wambaga gukora kwina young mothers. Yes, kwe gikundi kia young mothers kanitha. Karwimbo atakire awanda. Ukora mundu ungirite na miaka 15 youth. That is what happens. Kiu nikio gikundi kiria are identify nakio. No ndakaingire kwa kindu gigwitwo confusion. The role confusion. So that you identify yourself with something. Ciana ici urona thukuru ri riu ithiaga igathondeka ikundi. Apart from ikundi iria ithondeketwo ri ukaigua ta riu ni kuri na gikundi ta riu Lenana. Let's talk about Lenana because it is in the limelight. Na nginya marua makiri mtandao-ini maria marandikirwo ni principal wao. Ati ciana ici iragomire niki? Number 1, yes. Mari na etagwo mari na festival yao etagwo Agaki etanitio na rangi. So what happened? Hari artist uria mendaga magithi kubuku ri magikora ni mubuke ndangioneka muthenya ucio na event no nginya ngirathire na mbere anga ma invite thukuru cigana more than I think 100 schools kurokire thukuru ithathatu. Haya stage iria marathondekeirwo ri ndirari njega, so riu event yao ri ati ndirari na vibe, haikuwa na vibe. So what they did, marathire ni marahurire principal makofi. No urahuragwo na iciko. Na maramuikirie iciko na maramuforce gucokera uria deputy arauga. No anyita na marahura ngaido kou na maroraga window panes na marathukia CCTV na maraingira guci control. You get? Yes. Why? Kaulu ne gakundi kia identify tena ke na guthuthuria wira uria urarutwo ni arimu riu makathuthuria makona kana mwagiriru. That's a kakundi kari hau carol confusion. They don't know whether to be in CU. They don't know where gutire thukuru igoma geringi ati andu othe makoro marecirio ndu umwe ni kaundu gaciaragirwo handu gathugutagwo ni gakundi fulani gakundi fulani gagathugundu and then it comes to pass. So riu kiria giteithagia muno tondu corporal punishment ndo ithuĩ ndeitu kwari corporal punishment onako no twakigomaga tutiakigomaga na guthukangia. Corporal punishment to ni yathirire ri we need very strong counseling and guidance na ku identify some characters. Now nigethe twike ni yehera Karwimbo ri uiguaga ni uthuthuria weketwo ukonania eyo ti kurungerungaga ni guthukie thukagie despite gukorwo tumithomete nginya aria tugithomaga kanitha-ini eto icio no tucithomaga guku kirikaniro-ini na riu angikuhende twethiage kahana tere arutwo riu ogwiro igege ithondekwetie gu sound uguo nginya kirikaniro-ini no igwe gekeria guthondekwo e sound tari kindu kingi. Yes. Ati ni ugurio mweru riu kiuria ni riri ni gucoka na thutha kana guthi na mbere riu haha ri no tugicokire na thutha tona kuo guthi na mbere ri it is like gutindika barathi no itu nigethe gucie ikari ri niterarehe thina so anga ntugukiiga ikari mbere tondu nie njui cukuru iri kugoma imwe twike ni yacino. It is something that is supposed to be kaundu kagirire kwariririo nginya tabu ngioguo na kariririo in very high offices tondu githomo ni kiri stakeholders nyingi muno, githomo ni kiheagwo mbeca nyingi muno. There is a lot of money, either these children are desperate or there is something else. Kaundu turabatara twike scenario ya ciana iramba igakora ri acio magomete ri maramba magathie mĩciĩ ihana atia tamba twambe tukinyio muciĩ ona ndukambe kuma muciĩ mĩciĩ kĩbica kĩrĩa gĩkũu ri kĩhana atia kuingi mĩciĩ nĩ dysfunctional ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ago nĩ muthuri nĩ athire agakanyamu ga gucoka nako mutumia arona hana kĩigo kĩa mboga kĩhohu koguo rĩu ana ndaretigira aroka tharĩtie mũbango wothe wa gũtũma muthuri ũcio agĩke na gĩtĩo. Nake muthuri nĩ athire ona wega athie akinya muciĩ ona mutumia hana nyaruku koguo ndangĩenda gwĩtanio nake ona ndangĩenda kũigua ndeto cia mũndũ toriku na nĩ arara bit in nginya ciana ikona enyewe muthuri ũcio ena matharau gwakinya nĩ kwarĩria ciana ri tumaragĩria atia ni ithuĩ cio tũraria ũhoro wa thikũ ici na tũreanire thikũ ici acokeria ciana ciao thikũ ici nĩ anengere aciari ciana ciao tukoretwo tukimaheanĩra rĩrĩ excuses mũndũ ageka kaũndũ Karwimbo tukaruta ka excuse kana gekugiritanio na githomo kana gekugiritanio na ki tutiraga gitumi ya kiria mutugo muna ungikorwo wikite atia umerereire handu ku justify kaundu kau koru kahanika ri ni turageria kuonania ko ni koru no gekika ni undu uu
aciari ri ni matuikire absentees ni undu wa itumi cia wira to ni urenda kuiga mwana ucio na muturire muthemba muna naguo rake demand atiriri ni ugukira ukarute wira kuna muthenya ungi nake ri ndangicererwo cerehe nuona andu aya nigetha mahote gukorwo makigia na ihinda na ciana na matirona ri mekaga atia they overcompensate. Yes. Mundu ucio no ukahakayoria mwana urenda ki iPhone akamba agatungwo na ki iPhone kia ngiri 300 ta thimu ino yaku no ya ngiri 300 ma mbeca ino ya karwimbo nie nganengera nyambura wakwa thimu teo nigetha kona ta ndisa no ti nyambura no na ta ndisa ni nie ndirona ta tawatua nyambura sawa taru ndatua nyambura sawa no ndaikarite uria gwikite atia kiugo kiria ingiamuhe kia batari gitinoneka na ndiwe tugakinya ri tumenye atiriri kuga ati ni nyuma na ihinda na mwana wako to no utinde ku no korwe wi thimu-ini niguo nake ari thimu-ini riu we gutiri undu mwotire ku utinda mwatinda na mwana ni ciugo irio ungihe mwana ucio cingimuturia na ingimuhatura thina-ini tondu kuri marahatukire thukuru ucio tondu riri mwana ucio ni aragerio koguo gikundi kena ni ndangika atia ndanginyitithania nakio no riu ri ciana icio ona ni tuge ni cioka mucii angikorwo moka gukora mathogothanio ma muthemba to cio mucii ri mwana ucio no te kuhonokera ku ati handu angihonokera na ndiambagiriria ati muthenya umwe hindi ria wona kana kambiriria gukuruma ri gakaruga mo gakaigira moko uguo ri gakera kuja baba kuja mami gagathi ikinya rimwe ri that is the first demand waba ku demand ya mwana that's a demand na ndagiriire agwa ati riu mugire apana let the child meet the demand iyo niyo psychology ya mwana number 2 don't overcorrect reke kumwikira tu maundu tuothe ati agwa ndoro-ini we wira waku ni kumutengerera ukamuoya reke kambe kagerie gukira maita meri matatu as you make the demand ukira kuja sasa amuka kuja nona goria tene ithu twagwaga mami akerorithia na kuu na niona view ni wagwa kamba akerorithia na kuu ati tondu akurora ni ukurira no wona ndunonwo ni ukumenya uri ugukira na wewe atokerwo mutikarie kirai mutikamurore ukona mwana okira no mwahetia mumurore oyi ndi wagwa ri akambiriria gwika atia ukayururuka ni twatigire kuhe ciana demand karwimbo andu acio hari undu moi ni kuri undu mamenyaga no ria tuthomete yes namba 3 ungikaingira nyumba ciana ciaku ithie na mbere gwika o uria igwikaga there is something wrong in that family wagiriire waingira nyumba ona ticieke undu munene at least cikuhe attention either ciuge mama has come baba ako hapa daddy kana ki kana either makirugame uikare thi no ungikona ciana ikurorete TV uguo uingire nyumba ciage kugarura nginya mutwe think twice hau no adema wecirie muno think twice hau no adema no tiothe murango ugambe ugwa tekoko ciana irorete movie haria nginya matiri undu marona na mutinda tindania eti ati ni njoku umite ona ni no ndina igesa hau mutiganire ugithie wira nao magithie thukuru woka waihingura uguo nyumba ati ona itirauga mami kana daddy twana tukukiriire uguo turete TV-ini kana kauma thimu-ini kario thimu-ini no it is not supposed to be like that ndungaga na gibungo na chorus ni magiriire makamenya riu mwene mucie ni aingira na riu akongo igiriire maguru giti iguru riu ni ngwamba guthondeka nginya karanji kare wega niguo yes no guo ni tukuoneka turakirira ciana military no nacio turacirera soft ri no we are not doing it's not working for us number 4 sometimes reke ciana imenyere mugambo wa mundu let the children be told by somebody else towe ona neighbor ciana igiko igithakira njambura-ini ri to nginya ati utwike ni woka nigetha cingire nyumba even a neighbor can tell them what you are doing is wrong na ciigue ciana icio ngiciruta o mugambo o waku we ati mugambo uria cingiathikira no waku hindi ria riuma kou athie thukuru arikora mugambo ungi oi mugambo wa nyina oi mugambo wa ithe agathika ate kana gaka gatiwe mugambo ungi nikio ona atwana tugitwarwo gwa tatawe gagathika kanina thiko ithatu kou nyina atari kuo so that the child can take instructions from others kindu weka ri no watho wa njege nyunjure no it is supposed to be like that that is the ideal situation no mahinda-ini maya turi o maya turi karwimbo witu
thiugeria gwika maundu macio. It is supposed to O be ithuĩ like enyewe that. acio nĩ andũ arĩa ũraigua atĩ mũndũ athiĩ cukuru wathi gũkũnjĩte ngundi mwarimũ ũcio nĩ ekũnyona na rĩu rĩ nĩ tũra expect mwarimũ ũcio rĩ agathomithia mwana ũyũ na tũreherwo mwana all round akuna tondũ ti gĩthomo gĩtheri ti kũnyita na kĩrĩa ciĩtagwo atĩ thikũ ici cia meeting na kĩrĩa icio meeting expectations tondũ mwana ndarakũra exceeding mwana tũtirenda tũreherwo hana kĩmũbebe atĩ nĩ arakũrire na mĩaka na aranyita emu icio ithuĩ tũrenda mwana ũngĩũka ena kaundu kangi kageni eongereire mundu responsible mundu mugimagima no we mwene guthukia mubango uria ungikorwo igitwo nginya kuria thiini wake wa cukuru wathie gukunjira mwarimu ngundi wake ati ithe ti waikare the wambe uthikiririe ki mwana eka kwi mundu ona wake tangika uru ndui ari ki mwana ki ainukite kiunitwo kala ni mwarimu kale kauniku feferi nyina ri rĩu cirake nĩ mwarimu kana nĩ ngundi nyina akiguruka anga mwana wakwa nĩ aundirwo kara ithi akĩmwĩra atĩrĩ we ndũĩ mũrũguo we tareke twambe tuone ũrĩa mwarimu ahana mbere ya kuga mũrũguo nĩ mune kara rĩ twambe tuone kana mwarimu e mbaru twambe tuone mwarimu aunĩtwo ko and true to it magethie mwarimu ari murume ona kara gakarauna ri ni iruma riria rumitwo guoko na riu ri itisi kwambitie kuinge gakinya kurumana na kuna na ciara tanjira we hindi yanyu ri kani ungiarekire mwarimu amenye ni wihagia that is now where we are ko to ithuĩ twagĩkũra rĩrĩa ona mwarimu gathie mbembe-inĩ ni mbembe-inĩ na ndũrehia ona ni kũrĩithia mũrarĩithia no mwarimu ni ahĩtũkĩra na hau hanyu na niwe wĩ kwanyu tondu nginya ngeithi ndungienda mugeithani no kiugo kiu gia gutia karwimbo ri gitigarĩire ha hathie bunge yo riu ukunjiraga wetereire karĩrĩrio riu ni bunge riu ucio mangĩaria na kanua karĩkũ tondu gatinda gakĩruma na muthenya mugima mundu arandika ciugo kaigua na kwanjambĩrĩirie na rĩtwa honorable karigwo no wandika where is the honor no uyu riu niki arauga mwana ucio menye nionaga na niiguaga yes we need to be very sober hindi ria riu turariria ciana ici hindi ria turamarera na ku discipline ti kuhura ni tutikahĩngĩcithanie disciplining na kuhura to nginya uhure mwana nigetha agie discipline even saying no that's discipline even repeat karwimbo rucio gitutwara iguru na milestone icio ciothe ri na dukanariganirwo ugatwira kana kanini ri cannot negotiate kau nĩ gũkunya na kũ make demand na gũcokerithia nigetha geke atia no ngĩtigĩra kana indo gathambi ithi ciagĩire gũthambio na ikamũrwo kangĩthambia kage gũkamũra gacige hana thabuni rĩ na nĩrora nĩ kairĩtu ga 6 rĩ ona mbere ya mbara ciambe icokerwo ithere na icokerwo rĩngĩ na rĩngĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ wokerithio tukũ kũruta wĩra nĩ mũkũrũ nĩ ũririkanaga ũrĩa wekĩtwo ũgĩka we ũgĩũkĩrithia mũndũ ũtu ndaiga atĩrĩrĩ gũtirĩ indo irarara haha niĩ tondũ niĩ ndikenda kuona ũguo rĩngĩ handũ twagũraga mũtu wa gũthima rĩ mwene athimagĩra mũtu hau kona-inĩ niĩ ngĩtũmwo mũtu around 7 ndi ũrĩa gwathiĩte tũgacererwo ngĩtũmwo mũtu wa gũthima anga mũkũrũ ndakĩrĩ na mbeca or something ule twathiĩ rĩ niĩ ndaikirie guoko ngĩoya kambolgamu kamwe ngĩinũka ngĩrĩaga no ndinagũra ũyũ akĩendia agĩthima mũtu rĩ na niĩ ngĩoya kambolgamu o kamwe rĩ ngĩthiĩ ngĩtanukaga no mami nĩoĩ mbia iria neire rĩ itingĩkorwo itigaire kĩndũ na nĩoĩ ndiuma onakĩ akĩnjũria ndaruta thwitiko ngai ndanyũrĩrwo nĩ ũkenyũrĩrwo thwiti nĩ mũndũ ũkarĩa ndaheo nĩ mwene nduka ukaheo thwiti nĩ mwene nduka na ndũrĩ mbeca no koya ndanĩkora ĩgwĩte thĩ ũkarogota kĩndũ gĩa thĩ rĩu nĩwona nĩndahotererio kona ciothe cumũkũrũ akĩmenya nyamũ nĩ yakoi akĩnjĩra rĩu rĩ tondũ wĩ mũndũ ndĩkĩĩ gĩa kĩndũ 6-7 ũguo tondũ wĩ mũndũ mwega rĩ rĩu no wĩra ũcio waku ngũ-support wa gũtuĩka mũici ĩwe ndwenda gũtuĩka mũici rĩu nĩ ũgũtuĩka mũici na nĩ ngũgũteithĩrĩria mũno ndigũkũhũra ithe tiwe we wamu ũrenda ũgatuĩka mũici niĩ ngwambĩrĩria gũgũtua mũici o rĩu oya toci na wĩkĩre kabuti karĩa thiĩ nja rĩu thiĩ ũtuĩke mũici ũgoka rũcinĩ na ũke ũiyĩte wega na hĩndĩ ĩyo nĩ twamenyaga kĩmũndi ũkĩnja mwagĩthaga gĩtũ kwanyu gĩatagwo gĩtũ
tondu imaga uguo kona uyu ni mutika ni mundu giki ni kimundio giki mukuru ndari itheru aiya na ngiuma nja na mukuru akihinga akiruga ngima na akihurira ari angiega ngĩigua mabiũ biũ nĩ yagaywo nĩ yathira niĩ nĩ nduirwo mũici aici no anga makĩrĩa na kũu gĩthaka-inĩ rĩu rĩ harĩa hahũthũ rĩ ũngĩikara rĩ ti gĩcegũ-inĩ kana kiugũ-inĩ rĩu ngĩikara hau ngĩciria nĩ ngwĩtwo ngĩona mũkũrũ mau mariko anyitĩire gatawa ũguo o nyũmba nene kũrĩa akomaga ona ndaratua harĩ mũndũ akĩhinga we nona tawa wahorio ũrĩwaigua nduma ĩrĩa yetire ngecũmũrio Ôi cái này thôi đi đâu đây mami mami nona kanyau uria uiguaga kiania wega muthenya kangiania utuku wako ni guthikiriria roi kwa mwangi ati rungu rwa irio ria kwaragio umenya ni weo na no njiguire oro wayo ni haragi ni weo riu nona kanyau na ni gaitu irio mukuru anengerete twaciĩtarĩ mahiga ndĩrakia ũramũrika ũguo ũkona biũ terakia nona maitho ma kanyau njuĩka nĩ rwarora maitho ma kanyau ũtukũ makĩmũrĩkaga mamũrĩkĩte rĩu ndĩrona biũ arauma thutha nĩ kangi kai rĩu gatige kwania ta nyau arauma nyau ma Nairobi nĩ kĩmarĩra ta ciana yũrwa maitho makorwo magĩetha wendo naguo nĩ matũtigithie tondũ tũririkana nĩ kũrĩa rungu rwa iria back to sender gũkĩra na cumbĩ Na rĩrĩa ninokire
rekia angiona ni waigego riakwa no ningene ari njarumi na niengigwa no twendane na kuma hau ainokire na yakwa na kuma hau ainokire na ya bitu ithe na nyina moranagia mwana wathire kũ Oye, tú no te iba a ir a directo con Akura. En la que me atare a neca, si haría baidera. En el de ir a Bolivia, y baidera doreta. En el toco la gona, que esto en la nirena que te estamos tú mi abaco. De Nadirio tare morir, de Nadirio tare morir. Adoración baidera. Boricana kagombe, ona corona kanyanja, valera idea vaidera, atire mata, que doria que dura dime, nane que te quiere, vaidera ne como gorai, quiere andar hacia motica y renditi que te goca. Yo quiero. Maire tu akumo kengi wana ikione mwana ke, tiga gotino le tengeria, ana kwendio no hayano. Wago kuona kombithio ethire-inĩ gatiũraga nĩ twathire tũtitũraga harĩa twarĩ na tene nĩ tene na rĩu nĩ rĩu Kenya mpya ona wakwendio matukũ tũrĩa araheanwo tũhũ waithĩra njathĩkagĩra na ndũkarege kũmenya mũtumia nĩ gũtumia na mũthuri nĩ gũthura iria ciagereire makĩrutanĩrie nĩnjũĩ ndĩanjagia ithe kĩrĩma kũrĩma twerere ciana gĩa kũrĩa magonderero kũrũoka nĩ ũgakũria kĩũria ndĩna thirĩ ũtarĩ mũrĩhe marũra ciora waithĩra kaborikana kagombe ona korona kanyanja barĩra ithe waithĩra atire mata gĩthoria gĩtũrathime ĩna nĩkĩetĩkie waithĩra nĩ kũmũgũrai kĩrĩa ndaracia mũtikaire nditigĩte gũka ĩni ndĩo njĩra ĩngĩũka Wewe. Zana. Kiaro chala. Yeah. Ukamenya megwitwo Mwanzo. Oh yes. Boys band. Oh yes. Yep, mnigo maragitukinyiria wega thaa 11 githie gukinya. Tukembe tukimenyithio bururi wikaire atia mwena uri uki mundu gwitwo Fidelis Wang'ang'a. Oh yes. Niwe yo thaa 11. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Aikari itura ria Chuna mwena wa Gitengera Kajiado irathiro ni matugiretie waki wa barabara iria yumaga na kuingira itura-ini riu. Mwako wa barabara eno ukinyanirio ni ruhonge rwa waki rwa kura kwataniro-ini na aikari itura-ini na nitabarira maugite imahumurite thina wa miaka mingi na muno makihiria mahinda-ini maria kwina mbura.
mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria ũrahinyia ici. Mũingĩ wa Chuna Kitengela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro nĩ matũgĩrĩtie waki wa barabara ya Chuna ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũingĩ wa gũkũ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kura. Maugĩte matũrĩte na mathĩna ma gũthũkanga kwa barabara kwa ihinda iraya, na ta ũrĩa Gerard Njoki mũikarĩri gĩtĩ wa aikari a Chuna aratarĩria, rĩu nĩ mahũrĩtwo mathĩna maya. Tulionelea kuwa barabara zetu hapa ndani zimekuwa zikitutabisha sana na magari zetu zinaisha haraka sana. Tujakuwa pia na kiingilio ambayo ni ya maana. Sisi tumebarikiwa, wale watu wako hapa ndani tumejenga vizuri, so ndio maana tukaketi chini kama wanachunilian tukasema lazima pia tuwe na mahali pa kuingilia ambao inapendeza. Tumekuwa na changamoto mingi sana sababu hakukuwa mabarabara. Sasa ni watu walikuwa na kuja pamoja. Zamani hapo mbele kuna Chuna Housing walikuwa natusaidia, lakini tangu mwaka 2013 sisi wenyewe watu wa estate ndio tumekuwa tukitoa pesa kutengeneza mabarabara, njia tu za kupita. Matarĩirie rĩu ona matũra ma mwena ũyũ nĩ megũkorwo makĩarahũka kĩwonjoria na oho kũgucĩrĩria namba nene ya aigithia. Mradi wa barabara namba 1 italeta maendeleo kubwa. Tayari kuna maendeleo kubwa sana Chuna. Mambo ya plots Chuna imeanza, bei ya plot imeshaanza kwenda juu sana. Hali ya kijamii na muunganiko wa kijamii umeanza kwenda juu. And I want to take this opportunity to congratulate the leadership of Chuna Association kwa sababu tumeona uongozi mwema ni kitu bora na inaleta maendeleo. So congratulations kwa viongozi wote ambao wamefanya kazi hii, na hata kwa serikali ninaona wameingililia kati. Ngĩribotera Inooro FM kuma Chuna Kitengela Kajiado ya irathĩro Getwo wa Cuka wa Kĩaria. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta mweri mũhĩtũku nĩ gũcũngĩrĩire kũhotomagwo ikĩro cia wonjoria bũrũri-inĩ, na nĩ ndeto ona icũngĩrĩire faida ĩrĩa onjoria makoretwo makiona wĩra-inĩ wao gũcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, ona thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrambatĩrire na njĩra nene mweri mũhĩtũku gũkĩra ũrĩa ũkoretwo hiana kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Maumĩrĩra ma kuongereka kwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ nĩ ũkinyĩte mĩciĩ-inĩ na wonjoria-inĩ wa mũingĩ. Kũringana na Peter Wawerũ, mwonjoria wa kũgũra waru mĩgũnda-inĩ na kwendia thĩinĩ wa thoko nene gũkũ bũrũri-inĩ, arauga mbere ĩyo rori mũthemba FH ranyuaga maguta ma ciringi 15,000 kuma Narok kũrehe waru gũkũ Nairobi, no kuma maguta mongererwo thogora, thabarĩ ĩyo ĩranyua maguta ma ciringi 22,500. Ndeto nĩ icũngĩrĩire thogora wa ũkinyanĩria kwambatĩra na maumĩrĩra nĩ indo kũgĩa goro. Ũyũ nĩ Tabitha Kamau kuma Zimmerman, mwendia wa indo cia kũrĩa kuma thoko, mena James Kamau, mwendia wa matunda. Angĩkorwo nĩ nduthi harĩa thoko ya Gĩthũrai tũrarĩhaga 150, thaici tũrarĩha 250. Koguo na faida ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩona he cabbage ũrakora hatirĩ ũndũ ũraruta. Wakorwo ũronaga faida ya igana ũrona faida ya 50 bob, ũgakora gũtirĩ wĩra ũraruta ta kũhorania maĩ na marĩa mangĩ. Andũ arĩa makuagĩra mĩrigo marigiti ngari-inĩ transport hatirĩ handũ hatongereirwo. Mũndũ akĩendera kwĩra agĩthiĩ taũni nĩgetha agakuĩre mũrigo nĩ arĩhire fare goro, tondũ handũ tũrarĩhaga ciringi 50 thikũ ici tũrarĩha igana, andũ arĩhaga ciringi 30 thikũ ici arĩha 50. Koguo kila mũndũ nĩ mũhutie. Maugĩte ona mbeca iria marona wĩra-inĩ wao nĩ icokete thĩ na kũhutia wĩra wao hamwe na mũtũrĩre wao wa oro mũthenya. Andũ arĩa marakũgũrĩra nao makanjia kuga rĩu no matuĩkire luxury, tondũ rĩu to nginya marĩe, tondũ maguta nĩ makĩongereirwo mũno, matunda makagĩa goro, makona magũre mũtu marĩe ũmũthĩ na rũciũ, matunda mambe maige pending. Ithuĩ no tũromĩra mũno. Ũhutĩtie wĩra wakwa ũũ atĩ ndũngĩmanĩnji gũthiĩ wĩ thoko ĩyo o mũthenya, no nginya ũgathiĩ ũmũthĩ ũgatĩrĩria nĩgetha ũhote kuona cia kũrĩha mũrigo mũthenya ũcio ũngĩ. Mbeca iria nacio nyonaga o mũthenya inyihĩte biũ, tondũ angĩkorwo rĩu wathiĩ kũgũra kĩndũ gĩothe nĩ kĩongerere-rĩ, ona wageria gũsave ndũngĩsave onakĩ. Kuma na kuongereka kwa thogora wa maguta, thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrambatĩrire kuma gĩcunjĩ kĩa 5.6 nginya gĩcunjĩ kĩa 6.7 harĩ igana thĩinĩ wa mweri wa 5 mwaka ũyũ. Rĩu nĩrĩo rita rĩa mbere thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na njĩra nene kuma Januari ya mwaka wa 2024. Maguta mambatĩrĩte kuma na mbara ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran ĩkĩrwo na Amerika na Israeli. Ingĩũria thirikari ĩregulate maũndũ mau mothe, tondũ ona andũ acio matũrehagĩra na rori marararamika mũno, makauga na kũrĩa Tanzania, kuma Uganda, kuma kũnakũ, indo icio ciothe nĩ ciratũma mathiĩ extra cost nĩ ũndũ wa maguta peke yake. Koguo thirikari ĩngĩhota ĩrũnge maũndũ mau mothe, ĩrehe subsidy ya maguta, no tũteithĩke mũno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo o hamwe na atongoria mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua
nĩ mathingatĩte thirikari gũtigĩrĩra kamera cia ũgitĩri nĩ ciagathĩkwo thukuru-inĩ ciothe cia gũkoma nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa ciana. Mendekithĩtie kamera ici ikorwo na ataaramu arĩa marĩkoragwo makĩmũrĩka mĩgendere ya arutwo mathaa 24 nĩguo kũhĩtana na ũgwati mbere ya ũhanĩkĩte. Simon Ngure agĩtarĩria. O rĩrĩ mĩtino ya mĩaki thukuru-inĩ cia gũkoma ĩthiĩte na mbere gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na atongoria mwena wa Nyandarua nĩmorĩtie ministry ya gĩthomo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo. Grace Wamuyu kuma Oljororok akĩenda watho wa gũtigĩrĩra kamera cia CCTV nĩ ciagathĩkwo thukuru-inĩ ciothe cia gũkoma ũthingatithio. Ona thirikari nĩ ĩrore cukuru ici atĩ gũkorwo na safety measures, fire extinguishers, reke gũkorwo atĩ ũguo tũraigua atĩ kinya ndomu nĩ ihingagwo kuma nja, ĩyo ti a safety measure, if anything ĩyo nĩ gũikia ciana citũ mũtino-inĩ. Okay, CCTV nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa cukuru tondũ ko CCTV icio ũrĩa ciĩkĩrĩtwo arĩa me responsible nĩ macionaga mwaki ũcio ndũngĩakinyanĩrire, na nĩ kwenda kuga cukuru ciothe ko no ci installwo na to ku installwo atĩ ihane ta scarecrow, reke ci installwo na ituĩke atĩ the preventive measures cibatiĩ gũkorwo arrest cikorwo atĩ nĩ ciatuĩka effective. Oho mendekithĩtie kamera icio ciandĩkĩrwo ataaramu arĩa marĩkoragwo makĩrora mĩgendere ya arutwo mathaa 24. Mawakiri Nderi Deani na Kinyanjui Theuri makiuga na njĩra ĩno mĩtino no ĩhote kũhĩtanwo nayo mbere ya ĩhanĩkĩte. Kĩndũ kĩngĩ ũrĩa Ministry ya Education matikareke kũndũ kũngĩ kũhĩa ciana, nĩ merutĩre na mbeca iria ciothe ci bũrũri wa Kenya maviziti mathukuru mothe marore ciana citirakoma nigetha macithondekere mazingira mega. Ona teithio ta aciari arĩa mena ciana mathukuru ma boarding twĩna kĩeha kĩnene mũno tũikara twĩna hau tondũ tũtiũĩ kĩrĩa kĩngiumĩra mathukuru. Niĩ ngũhoya thirikari ĩthikĩrĩrie andũ na ĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, na nĩ kũrĩ ma PS maingĩ mũno na nĩ kũrĩ andũ a kũrũgamĩrĩra gĩthomo o gĩcigo nĩ mathiĩ raundi makĩhakicaga atĩ ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa wagĩrĩirwo na ũrĩa ũtwĩrĩirwo nĩ wekwo. Maikĩtie mũgambo ũcio marĩ mwena wa Oljororo hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma John Thuku wa Tuthu ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara ũrĩ gatũ. Nĩ mũthuri ũnyitĩrĩire na njĩra nene thabarĩ-inĩ yakwa ya gũkũra kĩbiacara ona kĩũtongoria-inĩ, koguo nĩ mũrata wakwa ndakorwo ndalus na nĩkĩo ngũkĩte gũcakaya na andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo wa thiomo we mwega ndi mwega muno ndarigwa atĩrĩ nĩkĩ nyũmba ciothe ikoragwo na dustbin? Nyũmba ciothe ikoragwo na dustbin tondũ wa rĩrĩ wa kĩndũ twĩtaga mĩciĩ mĩingĩ does not like littering. Rita bin ĩtagwo rita bin. Rĩu rĩ mendaga rĩu makorwo na kanyamũ kau nĩgetha kanyamũ wegiria na kũmoko gacambia tirĩ ũgaikia hau tũmakoro twa waru rĩ ũgaikia hau nĩgetha twaihũra rĩ ũgatuoya ũtware kĩara-inĩ. Ũguo rita bini rĩ nĩ yakũiga nyũmba ĩtheru, nĩ yakũiga nyũmba ĩtheru tiga nĩ rita bini rĩ gĩko kĩngĩhurunjũka nyũmba yothe nĩkĩo rita bini ĩkoragwo nĩguo. Haya ona thimũ ici rĩ ndĩrakorire ina bin kĩrĩa ũtarenda move it to the bin ĩthiaga na hau thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ githĩ ndakĩbatarĩtio nake gũkorwo na handũ arĩikagia maũndũ marĩa matarĩ na bata. Ũngĩoyaga maũndũ mothe Paulo ũkĩigaga ngoro ũkĩigaga meciria-inĩ rĩ we mwĩrĩ waku wothe ũgũgĩtuĩka gĩko. Tareke ngwĩre Wadaro ta wĩcirie gwaku gũtarĩ kĩoro kũngĩkorwo kũhana atĩ ti kwega no rĩu tũkĩenjaga nĩgetha tũgatwara gĩko kĩrĩa tũtwaraga kĩoro rĩ gĩtagwo waste nĩ past tense nĩkuo na past tense is garbage. Nĩ kĩndũ gĩtarendeka, kĩndũ gĩtarabatarania mwĩrĩ ona wena nĩ gĩaku rĩ ndũrĩ na bata nakĩo gĩgakĩehera. Na angĩkorwo Ngai nĩwe watũmbĩire ũguo nĩkĩ gĩatũma andũ aya matũrie maũndũ mothe moru ngorwo mũndũ ndarĩ kaũndũ akarekereria kaĩ thĩinĩ wake gũtarĩ tũngĩtambinia atĩa rĩu na Gĩkũyũ
nä rä rä kinyamu gia takataka kinyamu gia giko gite oro uguo kinyamu gia giko riu ngoro cia andu aingi ri riu ihana nä kuorita bini yake ihana mucio utari kioro ndari kindu ndari handu ha gutekira gisi nä aregire na nginya wabici ri ndirakorire ciothe nä irie karita bini no andu aria meku wabici ri o bini rita bini ciao nä ngoro ciao ugakoraga muraruta wira na mundu ni muthuraine ndirauga atiriri etwo ngui ni mundu ri aturaga na ngui thiini wake ituraga ikugaga riu karigwo ri etwo kubafu ri aturaga na nyamu yo itagwo kubafu thiini wake ndari kiara na nikionaga nie ndi mwithi I grow old but I don't age haya David Dr. Kefisho akiuga atiriri uyu gwitwo Paulo Kefisho akiuga atiriri ati growing old is no option. No, growing old is an option. Yeah. But aging is your choice. Is your choice. Ate gukurari. Gukura mundu wothe no akure. Mundu tondu kurabatara riri. O muthenya gutukana kuroka gukiro kure. Mundu ni agikire ka dustbin. Kugimarari. Ati ni tu aria ka dustbin ngoro-ini yaku ri nigetha umenyage mario kuiga na mario gute tiga gukua maundu mothe na dustbin ri itumaga nyumba na wabici cikare theru riu no ame umuthi ni ugucereirwo ni mwathani haleluya glory woka no horo yurite ngai like Jehova ateu Jehova glory tinda wega thank you ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro Sahani ya ugali na pork kwa kinga ya mwili kila siku ni pork kwa sahani. Sahani ya chapo na pork kwa kutia manani darasani. Pork ni power na power ni pork. Tunataka nini? Pork kila siku ni pork power. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Dola nini gacai kagirite gimari ni thaka njerunywa tucapaci natuo tuororo na tukoragwo na feji thiini maguta ma kuruga ni matheru na matinginyitana nginya itata ria muico indo ici uracigura nduka-ini iyo ii hakuhi nawe kana kitushwari.com dola niyo iraria mucamo uria uratunyitithanie kirima giothe macani ma dola maguta ma kuruga ma dola mutu wa ngima wa dola na dola all purpose dola neo vibe indo njega kuma Dola Group ndangĩgirĩrĩka eno camba na niwe tũrarĩrĩria nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku cemania na Femilove Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima nĩ njeke fresh na irakũhe camba mũthenya wothe no ũtukũ wakinya Femilove Night irakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ amu gũtiramakania ũkũrũ waku ona kana matha Femilove Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku nĩ ironekana kanini Haraka Stores Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757 Femilove because you matter. Urathikiriria Inoro FM uri Eldoret na matura maria marigicĩirie mitambo-ini ya 107.0 FM na Citizen Radio app. Download Citizen Radio app thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũthikĩrĩrie redio ciothe cia Royal Media Services. Inoro.
ng'ambo naye tunaenda rĩu rĩ gaetagwo Ilagosa wa Ilagosa na rĩu akĩina ta rũu ũguo rĩ thutha ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno especially makonainie na ũrathi tuka nĩ koretwo ũkĩmaigua morathi gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya morathi mekuo maingĩ mũno mangĩ nginya tũgekĩrĩra nganja ona nĩndĩraigĩte tondũ nĩ nyonaga ũkĩguũria gĩkũnjo wega mũno rĩ nĩkĩ gĩkĩ tũreragwo twĩhũgĩre mweri-inĩ ũyũ wetandatũ na tũhoe mũno harĩ mũtumia waugĩte nĩ gũkũgĩa na ciana cia thukuru igũkua kahinda gathiangu na ũhoro ũcio ndwagĩthire na kũrĩa wagĩthire wathireire hau so I just don't know number 2 nĩ kũratuĩka nĩ gũkũgĩa na kĩrĩa na andũ magũkararia mũthamaki na nĩ makũhũrwo mũno ngaparĩtie we thikũ nyingĩ mũthĩ ithe nduona nake Duale nĩ akĩaria amesema onake nĩ araratha auga nĩ nginya kĩrĩa gĩakwo Ebola Center no nginya yakwo twende kana tũtiende no nginya yakwo igenda rimwe we na nĩ arekĩte atĩ ndĩrĩa mararĩ na gũkũ Wajir nĩ ateithirie Kidiki mũno na gakofia na andũ aciko cia Duale ti aingĩ andũ tacio nĩo tũkwenda bũrũri-inĩ ũyũ torĩa maandĩko marauga wewe na nguo igĩrĩ ruta ũnengere ũrĩa ũtarĩ no rĩu ũrĩa ũrarutirwo ndarĩ na igĩrĩ ararĩ neo nemwe no andũ acio nĩ makoragwo mahũthĩtie Kidiki niĩ ona njũragia atĩrĩrĩ by the way harĩ maciesi marĩa mego kũrĩ ararora arona biũ Kidiki ndaramenya ũrĩa areka ngwĩciria ndarahetwo rĩrĩ ndaranyitĩte memo yarĩ mwĩhumbĩre tondũ ngĩrora andũ acio rĩ mena tũkobia nĩ kũhĩa mũno toko nĩ kũhĩa mũno arakĩmũkua tha arakĩmũrutĩka mũndũ thithinĩte mũndũ wĩna thithino na nĩguo riũa rĩarire ona ndanageka ũhanini gakĩhũrwo nĩ Airline na rĩu nĩwamenya hau nĩwahea Kenya ndeto cia gũtereta gũthiĩ na mbere tondũ hau na hau ũrambĩrĩria kuona andũ mũndũ ũcio ndaneka wega kũndũ kũrĩa kwĩ riũa ciĩna magata kũndũ kwa kana mũrimũ wa ngothi kana Ebola nĩ mũkinyĩire na wambĩrĩria gũtwĩkĩrĩra kũndũ kũrĩa ũmenye kwĩ riũa gakobia gatiũkaga wega kauona akahingĩte mũtwe gakĩrutwo gakunũka gatarĩ dieta harĩ ũndũ gaikagia ndihũ koguo karokite na attitude yako na munungo wako riu karokire na ndihũ mũtwe wa vice deputy president no at least nĩ ararĩ na kata cia kũmũringaringa mwĩre kĩrĩa nĩ atane tũrathiĩ mũno agatitakae na matharau no ona mũhĩti ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ ũrĩa ũbangĩte deputy president tondũ nĩ arabataire nake gũkorwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu gũkũ rĩ ndũngĩũma na thuti no hinge gĩbungo na ndũrĩ nginya ngũbia na gũkũ riũa rĩkorwo rĩakĩtie gwakia ndũngĩruta mũndũ ũngĩ ngũbia wĩkĩre deputy president is bad gũtirarĩ na ingĩ kũrarĩ na shortage ya ngũbia mũtingĩmwethera gakũbia gaũtigaire ngari-inĩ atĩrĩrĩ ngũbia icio ũngĩcirora ciothe rĩ nĩ ihanaine nginya rĩa Duale ekĩrĩte nĩrekĩrĩtwo nĩ andũ acio othe marĩte rainiku akorwo matiramũtarĩte rĩ marakĩmũhe yake tondũ nĩ arahĩa nĩ riũa nduĩka nĩ mũrĩmu wakorwo mũrugĩte irio ũkamenya wĩna ageni 6 maroka magĩũka magoka 8 na twana 2 na cabaci ciuma 6 wĩkaga atĩa igayagwo rĩa andũ iro rĩa cigana na tondũ manengera rĩ ciendaga gũtinangio ona ũgacitua tũtura yango atangĩkĩhota gũthara ũgaciĩkĩra thani atangĩkĩhota gũthara rĩu mũndũ akuoya kamwe ndũĩ hĩndĩ ĩno ya mahoya Kenya no mararirie maraugaga atĩa atĩ umĩtio muthi ndangĩere na mũgeka mũtune Kidiki ĩtwo nĩ mamũi president tondũ nĩ atindĩkagwo na mamũikagia nja ũgakorwo ũrĩa nĩwe ũroka nduonire nginya hĩndĩ ya negotiation cia maguta mũndũ ũrĩa wakoragwo kuo mũno nĩ Itumbĩ no kũrĩa gwathũkire nĩ na gũkũ Mombatha we hĩndĩ ĩyo nĩ gwathũkire Mombatha nĩ kĩmekire hĩndĩ ĩno ya kamaikoroboni rĩ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ hathakorwo na hanini nĩũrona mũthuri ũcio rĩ niĩ tondũ nĩ
ngade empath niguo metagwo aria mekaga atia ngamaiguagira andu tha muno ni riu ri ndora muthuri to cio ngona tiga ni gwikora maundu-ini maria matari mori agaeti mundu muru no ni ekoragirira maundu-ini riria magithukanire rukio gakobia riu ni ekirirwo ngobia kana namna gani fire see fire no ndreciria ko ni aramuringire uguo ni hindi tungironire matharau fire see fire ageragia ni ageretie kwiyubia tondu iundu icio ti huthu riu ndageragia ku imagine riria Rigiji ari deputy president no akonore ruhi ndungimwikira mayamu mau maku makofia zako za matakataka ndangikireo wewe Duale wewe nakumira toa hizo makofia zako za matakataka mimi unaokotea kofia hiyo rudisha huko toa hapa hizo makofia zako za takataka Sio ndangikireo ati rĩu Rigiji ari deputy president tiriu muhoere gakofia na ukena thithino umurengerekire aje sasa lakini omundu ni akiri ngawega wake kaudino na takarathire wega ndunona gekega na ni araraihia ni kugera gikugemagemi tondu riri nake ucio ni ungi utai maundu megeragwo no ucio onanie ndire ciugo nyingi ati tha kacia kumutariria cioro wa gutinda gitariria ni ndakoragwa hana CS wakiria wa health ndakoragwa ukiri mundu ndironire andikite ati aririkana ucio ni CS wa gima wa mwiri agukira kenda cio tuku kuria matunda ndakagerie kurwara ni kuri wore wora na ringisha riu ithe ti kwa nginya kwa abstain sasa andu riu ucio thia kumuria ndeto cia cha agagukuma hakuhia kuhurehi na ringisha ndirarugamirira murimu ucio rwari niguo guo raiga niguo mundu ucio ndu mwariri ukiguna igai maciezi maria me bururi uyu ri tiingi ungihota gutaukwo uhoro wao you cannot riu ri tariu wagithomo eku wagithomo ni ageire ukoro wagithomo aririe ria mwizo ni ndamuonire utumisi we ni muonete ku acha thutho ni gukugomirwo agirire gukorwo agituhe updates day by day kinya kwaria tu akiururaga guku tukaigua umuthi na guku gukiciana ikirekererio ni aguthiete ku kumenya niki uguo akirite ki kuri ungi murakiriirie hindi ya maguta ono kana ari undu angiuga ona ki ona negena yona tidai hau akirite kireta tandubia ikeyuri na next week tuamenya horo wa maguta imati ugite ni maragoithia na 10 na ndiaigwa ta matakogwa akumenya kweli giko matikapshe to finance bill iti tuikare wega twejuo uria turejuo ketuone uguo tatuone hivyo ketwejuo wega acha tunyelewe vizuri andu ape slip ni maramenya uria haroka na kagwire ni maramenya mushara na thirikari 50-50 omundu agape slip ginya biashara no agakabajua kali maragitanya ki kai wabo ikabajua kali jua kali kai we nama salary thirikari iragithi na 54% jua kali urakihingurwo ugakora ni gucina wacina kabota ngithine ginya kundu kuria we kwendaga indo cia basic indo basic ati no ginya ukona kanyamu kau tu indo twakuria twaki tumathafuni nyingine ndute madaraka nyingine ne hurura madaraka tha ici ni umenya ndwe matuko meyo ni ugira thambire na shower gel muturire ukiamboge gutubia ria mbere ukimenya ni ugutiga mwito toro ugicoka thabuni uguka kibandi riu ni hindi twi kibandi riu ni gwa kibandi riu ni hindi twi kibandi ari thabuni ungi mwega muno urete kuria kwa mathakwa ni mathakwa ndake ni thabuni mwega muno rathondekwo na kiwaru na ikorobia kirio tai no muhuyu ureto atia wala udike kirio tai no muhuyu urete kuria kwa mahuti ona makara ma githegeto mama ima ng'ombe na ndoro maroka wega ni ndi aiguire na matinungaga muno bata urugire hau nja mati problem ni moto rakia ri urakora nginya buroti andu na tumumbo tu manikite na gakunia haria kahinda ka ng'ombe ndi ikuo diaper nacio nigera tukagetha sini biashara tu biashara ni nginya tugithondeke maundu at the end of the day ni no moda ipanyamu ndio matiriria ng'ombe gasi umune ya kawaida tere gikomagirwo ni andu gikora ni kimuto we gitumanagio ro uguo kiumomo gikimatiresi kiega muno uguo aigwa tukiuga diaper ri ataiona tu riu ri ni biashara maundu ni mathiete na mbere gwiko mario maingi na umuthi ni rio nake Duale uma kiria auma bunge ni aragia auga ituo iria makiri nacio guku
na nä atuhakikicä ra gå tirä na må ndå no mwe må rwaru Ebola ona ũmwe gũkũ Kenya ona ũrĩa ũrasuspectagwo ũmwe nĩ arerirwo tio na ndakĩigua measures mekĩrĩte njega mũno cia rĩrĩ cia kũhinga mũhaka mũndũ wothe ũrauma mwena wa Uganda rĩ nĩ araikara mathaa 24 agacoka agathimwo ti kũingĩra ũthimĩtwo ona waingĩra ũramba ũgaikara mathaa 24 ũgacoka ũgathimwo ona wathimwo rĩu woneka ndũrĩrĩ ũkariricwo Uganda andũ nĩ mambĩrĩirie kũhurũka na DRC andũ nĩ makuĩte no Kenya nĩ tũhotete kwĩmenyerera no gwatuĩka kituo nĩ tũgwaka tebu tũcoke gũkũ na tũgĩakaga kituo icio ituo icio ciĩkuo tiarĩ maraiga ihana atĩa tondũ nĩ ndonete statement ĩrarutĩtwo nĩ mũndũ wake ĩtagwo KMPDU na kaiga nyamũ icio mũrageria gwaka ũguo mũtikarehe we don't have the capacity Kenyatta kũratuga kwĩna itanda 8 Kenyatta cingĩthaitĩra andũ na rĩu Kenyatta nĩyo ribaro ĩrĩa nene mũno nĩyo nene ithuĩ nĩ tũhoyo Ngai let's pray to God calamities ciroka natural calamities icio ambe atwehererie tutigwo na mathĩna maitũ ithuĩ natural calamities cia mĩrimũ ta Ebola mĩrimũ mbura nene bara indo cia mĩthemba ta ĩyo ona maandamano tũtigĩtio hanini mũno tuge nĩ maratongia andũ amwe kuri andu maretia maandamano magetwo makahurwo ngundi anda kaime rĩrĩa waiguire kwĩna nguni rĩ ithuĩraia tũgatigwo na gũkũ kaugaga nĩkĩ tũkĩandamana ona mũgomo ũyũ wa matatũ kuri ũndũ wathire na mbere tũtarenda kwanĩrĩra no ninyo na kuri ũndũ wathire na mbere anake matigwo makĩandamana na gũkũ airĩtu na andũ angĩ arĩa metuĩte nĩo matongoretie mũgomo magathi makahurwo ngundi cia nda rĩu ithuĩ tũkĩbanga mũgomo rĩ mũgomo ũrabangwo nĩgetha ũtongie andũ angĩ ona wetwo wahurwo ngundi ya nda rĩ mukandikĩrĩa mũgomo na avoid mukaga kũrohoka no mũrahũthĩrire andũ nĩgetha mũkinye kũrĩa mũhũrwo ngundi ya nda mũnine mũgomo tũcoke haha Ebola tondũ kaũndũ ndĩreyũria ndũĩ harĩ ndeto ĩngĩkũywo wambe ũrore nĩ amaramũkĩrio no ũrĩa ĩramũkĩrio ũkamba ũgekĩra kĩũria tondũ kũrĩ andũ makoretwo ũndũ o wothe werwo nĩ sawa nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru igana kwa igana tio twagĩkinyira wa mbui no rĩu rĩ nĩ ũrona haha nĩ hagĩa na kamũng'ethanĩro nyo karigwo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ twĩna ma nĩ kwĩgitĩra tũregitĩra kana tũrĩ o mchezo ya town gwĩkaga atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩtwo ona gwĩtwo kiugo kĩu gĩa gwĩtwo tiga tũkĩhũthagia rĩ nĩ kiugo gĩkorwo kĩrĩ kĩritũ mũno reke tuge atĩrĩrĩ gũkũ Jeff Kuria gũkũ tũrutaga wĩra rĩ mũnene witũ nĩ Jeff Kuria auge atĩrĩrĩ nĩ tũgũcoka kũruta mbeca cia kũnyua ũcũrũ thaa 4 tũrĩrutaga ciringi o mũndũ ciringi 50 wiki nĩgetha thaa 4 rĩ tũkaheo ũcũrũ no niĩ nyingĩra thaa 10 no ũcũrũ ndũrĩ savagwo thaa 10 no tũrerwo ithuothe no nginya turute mbeca ciake cia ũcũrũ wa thaa 4 niĩ ngambia kũbinga auga acha Jeff hapo hakutaenda hivyo ndio ngwandĩkwo hau grupu-inĩ hatuwezi fanya hivyo ithuĩ ũcũrũ thaa 4 rĩ tũrakĩrĩhĩra kĩ na ithuĩ tũkaga gũkũ na mwana wa mũthamaki thaa 10 aka ũcũrũ nĩ wa thaa 1 rĩ nĩ tũkũrĩha no endo ngĩbinga ta njũgũna nake akĩkĩra ho ona akĩrũgama metha igũrũ na kĩoko rĩu rĩ ngetwo niĩ ngetwo nĩ Jeff kanja wetiga ũhoro ũcio tia ũtinda ũkĩaria no we ndũrĩrĩhaga na hĩndĩ ĩyo tũtigire hana placard we ndũrĩrĩhaga na tondũ nĩ ũraria mũno rĩ we ndũrĩrĩhaga no tiga kuga gũtirĩrĩhagwo kinya ũhoro ũcio na nĩgetha rĩu ũkĩmenya ona ndi mũndũ mũruta kĩothi ũkĩnyua thoda kahe magana maya nĩgoka ũngĩkira mũkarigwo atĩrĩrĩ ndĩ wa mwena wa ũcũrũ ka wa kũgiria ũcũrũ nyuo studio wanyita gũgũthiaga kũrĩ andũ mambaga kũbinga ũndũ nĩgetha metwo makagũrĩrwo thoda rĩu hĩndĩ ĩrĩa wona kaũndũ kaumĩra rĩ ũkaigua andũ amwe nĩ marabinga no matirabinga wega rĩ andũ nĩ metagwo matikoretwo makĩonwo harĩa marakairirie ũkaigua andũ nĩ meka atĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũigua maũndũ maya mothe ma Ebola anga nĩ kũrakwo kĩ acio ũraigua makĩbinga thaa ici rĩ nĩ ũkũigua magĩa na mũcemanio ũigue nĩ maiguithio no nĩ gwĩtwo meka atĩa nĩ gwĩtwo metwo that is what happens nĩguo na to manegene maraima na kona ciothe maũndũ matiganĩte rĩ tũbatie gũikara oro ũguo rĩu tondũ ona tũtiramenya twĩkũ no kwaria tondũ maũndũ mothe nĩ ta magĩthire ũru tũtukanĩirwo
ni wirigite kuigua handu harario kaundu kega muno gekikite kana nithu tutendaga kuigua ihi ni hari kariku ta mugithi yuragire tozi ndaiguira kiuga gitozi kia muno kia muza ina kimurika goko na kunene matigigire kiu matumirire wakairia magite itawa ndaiguira kiuga tariri ta kiria ya haria ina honi ya haria no gwikirwo kihoni kiega na wikirwo gitawa kia irimu ari kiria tawa wa mugithi tugitawa ritho ria irimu turuko wirimu oguo no ko kauni kaundu kega no muthi by the time tuheo schedule andu akara utatuhe schedule ya mugithi ucio rikuaga rinari aria marakira thari tuguthi gura kwa WW cia reri tuone ukuaga rinari no rathi na andu aigana tono ni by the way ngwambata naguo muthenya umwe ngwenda kwambata naguo one of the weekends ndiri uko kiambata ri ngwambata nigetha ngie na experience iyo ndigage okuheana ndeto uguo uranjirire wathiete massage ya muico ri massage ndirigite massage that's a good reason ukana giti guthina mugithi ucio tondu angiko iti ni hingi ndironete brother ni ukando that can assure you ukando we titotwega tondu ndikienda kuona ciana ikirio ni thina no ni haria ndakwenda twaiguithaniria muthi ona kaure wiki ugathara muoyo waku tiga kuningiriria yondu muthenya wa cira ningamenya uria ngetetera Ngai wakwa kwana itanjaga thaya mburi ikoragwo nyama-ini guikana roga-ini itware cio iguru ndingigwetana thia kandu agakwa gatika nongerero matu no ni haria ndakwenda twaiguithaniria muthi ona kaure wiki ndiukagaira muoyo tiga kuningiriria yondu muthenya wa cira ningamenya uria ngetetera Ngai wakwa ininjirirwo ni ciana imunjarari guku ararogaga kiugaga baba saika kari baba saika ati mami ni murogio ciono atume ngoruge ina nyongo tanjana none haria ndakwenda twaiguithaniria muthi ona kaure wiki ukagaya muoyo waku tiga kuningiriria yondu muthenya wa cira ningamenya uria ngetetera Ngai wakwa kwana itaonokia nginyanaga maunjagia na kanua ati kwega tugatura nongi marora ciko inota imara maritu acio matuhaga ng'ondu ciao ciothe ciothe no nĩ harĩa ndakwenda twaiguithaniria muthi
Ono kaure wiki ugathara muoyo waku tiga kuningereria yondo muthenya wa cira ningamenya uria ngetetera he Ngai wakwa wathira waitwira menye ni kautiga sinone anendo kwenda itoiguithaniria muthi ono kaure wiki ugagaya muoyo waku tiga kuningereria yondo muthenya wa cira ningamenya uria ngetetera he Ngai wakwa Curia imwe so we madiaga now curia imwe so viadiaga na kiondo curia imwe tukiana maigoya tukiana maigoya Kanda nengo curia imwe maiga subi madiaga now curia imwe maiga subi diaga na kiondo curia imwe maiga tukiana maigoya tukiana maigoya Nyamindigi akagaku curia imwe yakandu kiwaini curia imwe maiga yanyoteka nyongogoyo curia imwe maiga tukiana maigoya tukiana maigoya
Seya. Ugima wa mwiri gwamukirie ngeithi ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima mwega wa mwiri icio nicio ngeithi citu, nawe ugacokia ni kirathimo, na tugaga tucokagirie Ngai ngatho. Kiumia giki ni tuthiete na mbere na kurora uhoro wigi amputation kana urengi wa maguru ona kana moko ona kana ciara kana kiega kingi yothe kingibatarania amputation. Dr. Shege Mwangi kuma ya Isiki Jabi Mission Hospital na haria Kenai Center mwena wa Thika no turaria nake, na tutinarekereria itumi ingi nyingi iria cingituma mundu athie na mbere na gwiko amputation kana kurengwo kuguru kana guoko kana handu hothe harabatarania. Tareke tuigue itumi makiria. Wambui ngatho ntondu wa kuhe kanya gaka nigetha tuthie na mbere kwariria itumi cia kurengwo gwa guoko kana kuguru nikuo gwitagwo amputation. Hindi iyo ingi ni twaririirie uhoro wa trauma kana accidents, na tukeriria uhoro wa peripheral arterial disease kana thakame gukorwo ikiaga gukinyira ciega uria kwagiriire ni tondu wa mirimu ngurani ta murimu wa cukari kana murimu wa pressure. Umuthi Wambui ni ngwenda twariririe itumi ingi, na gitumi kingi ni kindu gitagwo congenital amputation. Congenital toguo kiugo kiu kiauga ni mwana guciarwo atari na kiga kuri ciana iciaragwo either with complete absence, gwakorwo ndari na guoko kana party ya guoko, kana akorwo ndari na kuguru kana party imwe ya kuguru. Kiu niko gwitagwo congenital amputation. Nikoragwo na kindu gitagwo amniotic bird syndrome. Amniotic bird syndrome ni kuga ati kiga kia mwana ta kuguru giakorwo ni constricted kana gikokorwo kihinyiriirio hindi ria mwana thiini wa nda ya nyina. Hagakorwo tunyamu tuhana tarurigi turia tuthiaga turengete kuguru ku tukarenga kuguru ku nginya hi mwana agiciarwo gakorwo hi kaguru kana party ya kaguru gake kanyitirirwo hihi no ngothi tu, na ugakora riu no tuthira twike amputation nigetha mwana ucio ahote guikara wega. Ningi kuraga ringi mwana ni aciarwo tari na kiara kimwe kana tari na ciara ciganona kana tari na party imwe ya guoko kana party imwe ya kuguru. Na indo ici maundu maya ni marehagwo ni maundu ngurani ta hina mutumia hindi ria hihi ena nda gukorwo akinywa dawa cia mithemba ngurani, na nigiona ni wega muno hindi ria mundu amenya ni agia kana ni ohada ukera ndagitari waku ati ni wewe wi muritu nigetha hindi ria yothe uraheo dawa ukaheo dawa nigetha dawa iyo igakorwo ndiri na mathina ta macio ingihota kurehe. Ningiona korwo ni ukambiririo dawa iria cietagwo folic acid iria iteithagiriria ciega ciothe gwithondeka wega hindi ria mutumia muritu. Gitumi kingi gia kurengwo gwa ciega either guoko kana kuguru ni kindu gitagwo tumors kana cancer. Ni hari cancer kana growths ngurani iria ingikorwo ci affected mundu kuru ta ringi cancer cingituonaga ringi mwarau nioka ena wibo wa iru na twathima tuona ena cancer ta sarcoma ta hindi iria itagwo osteosarcoma, na igakorwo njira imwe ya guthondeka murimu ucio ni kurenga kuguru hihi iguru wa iru kana thi wa iru kuringana na haria growth iyo iri. Uguo cancer kana wibo ni undu ungi utumaga tukorwo maguru makirengwo kana guoko gukirengwo na mundu agakorwo na kindu gitagwo amputation. Kindu kingi Wambui ni kindu gitagwo severe infection. Mundu atakorwo ena infection kari kana septicemia hindi ria bacteria iracera mwiri-ini, na ugakora hihi mundu ni agia na ironda nene, ni agia na uhoro wa mahindi, kugia na osteomeritis, mahira maingi thiini wa mahindi, na maundu maya magakorwo na thina kana infection ino igakora ni iratuma ona mahindi mana mathondekwo makaga kuhona magathio na mbere na kubutha, mundu akagia na infection. Na undu uyu ni utumaga ndagitari agakwira hihi ni kurenga tukurenga kuguru guku kana guoko guku nigetha tuhote kweheria murimu uyu. Uguo kiu ni kindu kingi, na kindu kingi kana gitumi kingi ni kindu gitagwo dysfunction limb. Dysfunction limb ni gukora hihi ringi kuguru ni kwaiba muno kana kuguru gakora ringi haria kuma haria gathungwa-ini kuguru ni kuibu muno ta hita mundu uria wina murimu twaretagwo elephantiasis kana lymph edema, ugakora kuguru ni kuibu muno, ona ni ugakora ringi mundu kuguru kou no kugirirwo huru baru nigetha mundu ucio ahote kuma haha guthie handu haria hangi. Uguo dysfunction of a part of a limb kana gukorwo kiga kimwe gitirahota gukorwo gikiruta wira uria kwagiriire kana kina wibo kana kina deformity, iyo ni koragwo reason ingi ya gukorwo tugika amputation. Ni ngatho ni washigwa na hau niho na tutitiganiria no horo ndirakwire tuguthie naguo na mbere kiumia kigima
muthenya wa rucio ndugitikire nigetha turore atiriri ni mithemba iriku ya amputation ikagwo ni kuri andu mathiaga makaregwo kuguru kugima angi mekurengwo nuthu na angi ni gukuringana na uria ndagitari egugutara ni ngwiraga atiriri umenyo ni munyaka ni amu ndugikorererwo ni ugwati naguo gima mwega wa mwiri ni kirathimo no tonga munene we naguo gacokagiria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo oi ndekuona woka ngamenya poire wo muthe ni mwaga mwene tukutherathia wega tungania rutunguro u no guo na rwagithe muthuri ugwitwo waero wa mugi ni ndagaithika njamba ihana 44 muthuri wakirira muno mena muthuri kuria ngundu-ini witagwo engineer kana Kamau niguo mena njamba twita Ngonya
ni undu mwega aguri acio marata turi turari na wandu maje atiri na kada etagwo mwithaga kana mwangi wa rurae kuria kiugu no aikara na Nairobi riu ri oka uyu aroiga he muhiki ndirendaga kuhikia na tugakinyitana we kuria no tukanyitithanio kuria gwaceria endo ihiko thiini wa bururi uyu ri iria ciuikaine ni watho ri ni tondu watho wa gatiba niguo nyina na ni kuri watho wa kurumbuia mauhiki kihiko kimwe kiuikaine ni kihiko kia unduire na mutugo wanyu ni tondu bururi ukiri nduriri nyingi kihiko kiu kingi ri ni kia watho wa munene wa watho sheria kuria house nitiguo toetaga tene wa DV Attorney General ucio ngiri naguo ni wa dini iri othiaga ta Githeramu we Kristiano o Hindu o Buddhism wothe icio ni itamburitwo riu uyu agithire kuria gwa Attorney General na magikinyitithanio riu ri acoka kuona atiriri na ni athiete kwa mutumia na agatiga kanyamu riu agauga atiriri acoka kugutuka thutha uyu ati mutumia ni mukawene no do kwa to nije no gutiathiago ni andu aingi na no tithie kiragwo ro haria kiria-ini ikoragwo haria rubao-ini rwa matangatho rwa wabici ya to ndathie kuona ni njiguaga ni ngithiangite kuna tigo kihikania ndakihikanagia na ndigũthiĩ riu ri aroiga riu ni akiatia tondu mutumia uyu ri ari muhiku ne ciana ithatu atigite kwa murume riu wa mbere ri muiritu ucio ndagitora kwa murume ko ni mahitanirie tondu tigiko kireki na muiritu no rera acoke kuona ikuini kwari uguo no undu ria wa bata muno ni ndangigurwo ria kira iko ni mugure kure ni njambere atigire agathi akaracirio wega ndangigurwo ria kira ni nja to muthuri muikunda ria mihuno iri koguo no akorirwo ni uthoni wa gikuire acoke kugwa akore kwao na indo iria cia kiracitio igicoke kwa ithe icoke kwa mundu ule waguranite nigetha nake njamba ino yone kanya gucokia indo ithie itware indo riu ikagure muiritu uyu tondu riu uyu ni mukawene na riu ona angimugura ri indo icoketio gutikiri mbara atene ithe acoke ithe wa muiritu acoke indo iria ekite atia arite na icokagio uria ciari akorwo ni mburi icoke cie mburi mbeca icoke cie mbeca no iria ciaritwo na nda itigicoke tondu ngitahikia andu andu makirite riu ningi itigiriga kiurio kioro tondu ko ciagithire no iria ciakuirwo ikiaurwo icio ni cikiate na mbeca na andu ciana ni cikare na ithe toku ni kuo ni muhiriga waku no muiritu ndiagiritio kuhika no aiko indo tijokie tondu no mukawa mundu uriku na riu ni ta ithako kana ithako ria wendo wao mena mundu menake no ndangitwo ni kuhika hiki acha riu mundu ucio ndena mukana ndari utheri to muko ena maundu meho magucanirio ni abatia hikie muhiki utena cira to cio to mutumia no akue agakumuthika to ni mukawene ndugithika mukamutari waku we muraikara ithako ikarania tene wendo giko maundu ta macio ti mega akorwo muiritu ndumugurite na ni wari wa mukawa mundu ungi ikara nake na ugi umenya ni ndugo mwena uhikia mutumia ogwitwo waku niguo iko icio ni nyingi muno gikuini ni kwenda mucoke braginyo wemenya ndukagutiga indo ciaku mundu toy no ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ukwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwichabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu niguo cio turia ba gucokia indo no guo kwagiriire ndu agacokeria no riu thutha uyu ri ngetha muiritu akahika ringi thutha uyu ri karari tangimenyeka ni cia gukati nduire naguo no horo waguo riu ri nyende ndathie handu hari muthuri wa na hau andutaga kiria wanyonagia tu maundu ni ahea kirira gia kuraga uthoni na ni kirira giko gikihithe muno kiugo nawe ndingikohe
tijua tuthiaga kũraga ũthoni tũthuri kambaga gũthamara karĩ o mũrĩmo ũrĩa ndĩkũhe rũgano rũu mũthenya ũmwe kina mitambo karuku mitambo ciko hapa ndĩkũhe ũhoro ũrenda gũtiga andũ makĩciria ndeto icio ciuma na karwĩmbo kwendaga gũtũhe-rĩ tũtinũkithĩrĩrie nuthu ndĩ ũguo matiga ũguo mahang'ĩte ndĩkũhe ũhoro wa kũraga ũthoni ngwĩrora gũthiaga gĩtũmi tũigue matemu kwahota kũguna ũmwe ũrenda kũraga ũthoni kwahota kũguna ũmwe ũrenda kũraga ũthoni ũkĩũragwo-rĩ nĩ harĩ andũ special arĩa maheagwo wĩra ũcio ũhoro ũcio hĩndĩ ĩkũhe na nĩ thinacara ngorono ya wonjori ingĩthiĩ ũguo ũciauma kũrĩ ũcio-rĩ ona gũtirĩ kwahotekeka gũthiĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio ngorono ya wonjoria-rĩ ngorono wa wonjoria-rĩ nĩkĩ areka nĩ ahorere thinacara ĩrũngi ahorere o ũguo tondũ ti mathaa make ũrĩa wagĩrĩire gũka nĩ gũka nĩ ũyũ wĩraga nĩ ũyũ wĩraga Fidelis Wang'ang'a karibu one Inoro hwaine maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Aikari itũra rĩa Mathuke Kasarani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana na nyamũ ĩrĩa marekũa nĩ ngarĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩriũnga mwena ũcio. Kĩroko kĩa ũmũthĩ aikari matitimũranire na nyamũ ĩyo harĩa mwana wayo aingĩrire mũciĩ-inĩ ũmwe na kũguraria mwanake ũmwe mbere ya acokete kũingĩra kiugũ-inĩ kĩa ngũkũ. Rĩu aikari marauga maraikara na hahu kuona matiũĩ kana kũrĩ na nyamũ ĩngĩ oro kũu ĩrĩa ĩngĩgera ngero mũndũ ona kana mahiũ mao. Joel Kimani wa Njuguna nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Makĩaria marĩ mwena wa Mathuke Kasarani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, aikari acio maugĩte marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ thutha wa nyamũ ĩyo ĩrĩa marekwĩra nĩ ngarĩ kuonekana mĩciĩ-inĩ yao. Na nĩ tuonire nyamũ ĩhana ta ngarĩ na twĩna guoya mũingĩ mũno tondũ ĩnyitirwe guoya ikĩingĩra kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ, andũ mamaka mũno mũno. Nĩ tũngĩhoya ũteithio wa andũ a nyamũ moke matwehererie nyamũ ĩno tondũ nĩ Kasarani kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno na kwĩna ciana nyingĩ mũno twĩ hatari-inĩ mũno. Na nĩ gũtengerio gĩtengeretio nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa kumĩte tũtoĩ nĩ kwĩ kumĩte tondũ nĩ gũthumbũrĩte ciana nyingĩ mũno igĩtigagwo cukuru kwĩ ciana cikĩingatagwo cukuru ikainũka na rĩu rĩrĩa cigũgiagianĩte nao andũ moka magwĩrĩirie maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbembe mĩgũnda-inĩ kaingĩ nyamũ nĩ ciĩithaga kuo magĩtigĩra ciana ciao no citharĩkĩrwo igĩthiĩ mathukuru-inĩ kana cikiumĩra tondũ ũngĩona kana ka ngarĩ nĩ kũmaanisha ona nyina wakwa arĩ o gũkũ rĩu ũndũ tũngĩhoya nĩ ũgitĩri tondũ ona ciana cigĩthiĩ cukuru to cithiaga tene no cikorwo cina kĩmako. Aikari acio arĩa megũtitimuranĩte na nyamũ ĩyo ĩrĩa ĩcokire kwĩhitha mũciĩ-inĩ ũmwe maugĩte nĩ ĩguraririe mwanake ũmwe rĩu magĩthingata rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS kũiga mĩtego ya kũnyita nyamũ ingĩ iria ingĩkorwo ikĩriũnga mwena ũcio. Twĩna kĩmako kĩnene mũno tũrarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana wa ngarĩ egũkũ-rĩ nyina ĩkĩrĩha na tũrabatara mũno ũgitĩri wa andũ a nyamũ tondũ wa ciana wa security ya ciana bado twina stress nyingĩ mũno tondũ mwanake witũ nĩ akwaricirwo mũno nĩ ngarĩ ĩyo na nĩ hĩndĩ atengerio thibitarĩ nĩ tũrabatara ũteithio wanyu. Kĩana kĩa ngarĩ nĩ kĩnene na kĩna ũrũme mũingĩ rĩu no twĩhoe andũ thirikari yũke kuge kĩana gĩkĩ magĩtware mũtitũ kũrĩa cikaraga matwehererie tondũ twĩna kĩeha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mathuke Kasarani Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũrugũrĩtie mũbango mwerũ wa mĩtambo ya kĩrĩu ya ũrigitani. Mũbango-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ nĩ arĩhotaga kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ angĩ na ataramu hĩndĩ ya mũbango wa gũthĩnja mũrwaru mĩtambo-inĩ na makaheana ũtungata. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aramũrĩka ici.
Mubango uyu uria uretwo telemedicine surgeries urugureirio thibitari-ini nene ya Kiambu. Mutumia wa guthinjwo niguo kuheo mwana akiheo utungata uyu, ndagitari makiheana mwerekera uyu kuri uria uri thieta. Mihango ino igitwarithio na mbere riri thirikari ya kaunti ya Kiambu inyitanire na madagitari na ataramu angi kuruguria. Proximi is one of our partners at the Council of Governors who we have an MOU with, and it allows for digitization of surgery, which means the installation of high quality cameras and a digital platform that allows collaboration between doctors and surgeons from all over the world, across the county and also across the different counties that we have in Kenya. Mubango uyu utanyitwo kuhuthia na kunyihia mahinda maria murwaru etagirira raini ya wodi ya thieta, na ni ukuhotithia arigitani na madagitari gutungatira arwaru aingi ona matari thibitari-ini iria mihango ino ya uthinjani iratwarithirio. It is a video setup, videos in theater that are able to record the procedure and actually project it worldwide, and how this will help us as Kiambu Level 5. This will improve the quality of care that we give to Kiambu residents by increasing the skill level of all our surgeons, all our technicians. We can learn from this platform. Kuringana na CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu, ndagitari Elias Maina, mitambo ino igathikitwo thibitari-ini wa Kiambu Level 5, na madagitari angi ni marihotaga gutuma arwaru ao thieta ino na gutwarithia na mbere urigitani uyu ona umwe ari kuraihu. Just moving on to offer a dignified patient or client experience exemplified by a dignified healthcare worker in a dignified healthcare space. Thirikari ya Kiambu ikirahira mitaratara iria marauga magathikite ya kugacirithia ikiro cia motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Wonderful moment for the people of Kiambu and for our residents, especially the mothers who come to give birth in Kiambu, who require cesarean section and other surgeries. And I want to say I'm very proud of you. The kind of efficiency I've seen in the swift retrieval of that bouncing baby. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa imwe ya hwaini wanyitanira na ni Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Itemi-ini ria kwacirithia thuguri tauni-ini cia Kandara na Githumu kaunti-ini ya Murang'a, gavana wa kaunti iyo nyitanĩri na atongoria a wodi nĩ marugũrĩtie ũgacĩrithia wa tauni icio cierĩ hamwe na thoko ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria. Icera rĩrĩ rĩa ũrugũria wa tabarĩra ngũrani mwena wa Kandara rĩanjĩtie tauni-inĩ ya Githumu, kũrĩa gavana Kang'ata ũnyitanĩri-inĩ na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a ũrĩa nowe MCA wa Ithiro gũkũ Kandara Kibe wa Sarĩ gatagatĩ ka atongoria angĩ mbunge-inĩ ĩyo marugũrĩtie wĩkĩri wa mahiga ma kaburo bara-inĩ cia tauni ya Githumu na thutha ũcio gũthiĩ tauni-inĩ ya Kandara kũrĩa thoko ya gũkũ ĩrĩkĩtie kũgacĩrithio makĩria ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Twathondekire thoko ya face ya mbere Wasarĩ nĩ okire akĩnjĩra ĩyo nĩ face ya mbere tũtinarĩkie wĩra akĩnjĩra kũndũ gũkũ atumia na athuri arĩa marutagĩra wĩra gũkũ na anake na airĩtu mageragĩra ndaka-inĩ na gwathondekwo parking thaka ĩti kwega rĩu Kandara ti smart city nĩgakũgĩa thoko ta ĩno ĩna kaburo nĩkũgĩa ta cĩngĩ ĩno twĩnayo gũkũ yahoria biacara arĩa
no akiuria gavana Kang'ata arauga hamwe na waki wa mathukuru ma nathari matũũra-inĩ cirateithia harĩ kũgacĩrithia matũũra ma Murang'a kũrĩa kuonekaga gũkorwo gwateire riri wa kuona hau kabere na gũkaga gũkũra. Noro FM Ngorono ya Wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩte gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nderetana rĩkĩtio nĩ arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa maugĩte kinya rĩa gũcerithĩrio kwa mbegũ cia kũhanda hamwe na thumu wa kũhanda thĩinĩ wa makũmbĩ ma irio nyũmũ ma NCPB thĩinĩ wa taũni ya Eldoret nĩ kũracũngĩrĩria arĩmi aingĩ gũte mathaa maingĩ magĩthiĩ gũcietha. Rĩu amwe maugĩte mena wagagu wa mĩmera yao gũthũka kuma na wagi wa fertilizer ĩrĩa ĩtagwo ya top dressing. Last time tukipeana fertilizer ya kupanda hatuko tunapata, CN ilikuwa imejaa hapa ndani, lakini saa wanafanya opposite. Saa hizi tunataka top dressing, wanatuletea. Ukienda hapo nyuma unapata gari ya moshi inashukisha fertilizer OCP ya planting. Saa hizi imejaa hapo nyuma, tunashindwa. Ameandikia kila mtu 2, ameandikia 5, na wewe uko na eka 20, mtu anataka mbolea 120 anapewa 8. Niliona na macho mpaka nikashangaa. Hii ni kututesa kama Uasin Gishu. Hatuwezi vumilia, tumevumilia kutosha. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria, ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Emane wetĩkia kuici kuingi kuona mengi tiga gwĩcokia mũrega kĩo ndarega kĩhetwo tiri ũthekaga kĩrĩra kabarũ kainwo ngogoyo ndĩmagetha ma mũtunda rĩa we emawahandire emawe nehanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mwĩrĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ. Inoro's finest DJ McGeorge Msaperi chumbia ndani ya Studio 56
DJ Mark George in the mix. Ni wagitahirwo ni anake okiraga uria uri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika ni makuganagira muno uria marotaga nawe mwisho gatindio hingeirwo nyumba guita karendi emabenehanire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi wataki mwendia wa mawambao na ikuru uthaka waku ni waremirwo ni kumanĩti kĩnina riri warĩ naguo wa kũmuthwo nĩ arũme mũciĩ ũgĩtuĩka mwana ũrĩ mwaciari akuna maithori matũire moranagia mwana witũ koimĩrĩra kũ emabenehanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ ewa Ngai nĩmĩnogete nĩgweterera na ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũkĩnguonia wendo caria mũthenya ũkĩnguonia wendo yeũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkĩnguonia wendo caria mũthenya ũkĩnguonia wendo. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mark George Msapiri. Witaga switi, ukamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithania na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkĩnguonia wendo caria mũthenya ũkĩnguonia wendo yeũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkĩnguonia wendo caria mũthenya ũkĩnguonia wendo Gatwesh salimiana chakari rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku naitwo nĩ mũmbi gĩtutoĩ ndĩ mũnini twĩkorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ ndũmũigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũiĩ ũi mũmbi ndĩhorire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. ndiriganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu tũmenyaga rũkĩra kana rũkĩhacĩka ũiĩ ũi mũmbi ndĩhorire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ mofam orendia avocado lubandia mkuile ũkarĩ mũine nĩ mwega na nĩ ũyũ ũguo marume ti mairanga nĩ kĩarume twĩrwamba tũringaga nguo hano ta kĩerekia njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ ũiĩ ũi mũmbi nĩworire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ nĩndĩraugĩte ndikenda
no nĩ ndĩrarizũkirwo ndaririkana kawama keho gekagwo nĩ andũ erĩ hĩndĩ ĩraugĩte ndikenda no nĩ ndĩrarizũkirwo ndĩrona anga ndĩna wana na ndikĩrĩ wa ũromwo kamwanyitanire mũkiuga irĩ hĩndĩ kagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi ngahakwo mũhu na thutha nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩ ndĩrakĩmwetheithio ono ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩ ndĩrakĩmwetheithio ono ũkĩrogeia thiĩ. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Oya ndona mũkaningĩra ũkamũhe matũhũhũ ona itabugĩte mbaũ ngatigwo ta mũthiko cuwe. Oya ndona mũkaningĩra ũkamũhe matũhũhũ ona itabugĩte mbaũ ngatigwo ta mũthiko cuwe. Kamwanyitanire mũkiuga irĩ hĩndĩ kagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi ngahakwo mũhu na thutha nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩ ndĩrakĩmwetheithio ono ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩ ndĩrakĩmwetheithio ono ũkĩrogeia thiĩ. Ndeno wa Matinga na Jose Maina wa Woodley Pharmacy. Baby, baby, darling, what do you need, baby, girl, telling me? Baby, baby, darling, what do you need, baby, girl, telling me? Marinash. Baby girl, baby girl, baby girl, what do you need, baby, girl, telling me? Baby girl, baby girl, baby girl, what do you need, baby, girl, telling me? My diggy diggy, my hot kitty, chapter one and don't go sit in no kitty. My book and what do you wing? One more well, what you not think? Nothing on me, getting a chapa ilale. Pink cocoa. Mera angilu gagani fido nyango chak Pinyi katek, anyalo koi check Basa peke dwaroga, anyalo kone check Suku na makwako gagwene popo Nawe beka tonga manyo bolo besto Chaka pana pile kumchandaga Abongon kumchandaga Chaka pana pile kumchandaga Hello Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Hello Mahadijine Wanaseman kuna madoba mingi kama wild boss Na bado uko na kwela fine, uko na figa fine, kila kitu yako msopa fine, acha tu step kwa land mine. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha rombosa zungusha kwela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha rombosa zungusha kwela. Back it up, napenda vile una clap it up, ni kama round of applause. Na umedunga blouse, msanii ana blouse, unachanganyisha bro, kitingisha zinapingika, walai we ni pro, umebeba kuliko mungito ya pro. Mina let you go, wewe sikuachi, mina let you go, wewe ni hadi 90. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha robosa zungusha kwela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. Finest, DJ McGeorge Msaperi. Ekite wega i gutukinyithia ikinya ria faster ni ihenya au ni hega biu umuthi ni muthenya uriku ni Wednesday umuthi ni Wednesday ni ndikikoragwo ri ladies day out and ladies night umuthi Wednesday ko ri ladies night it is the time ladies are treated nitwenda muno kumutriti tukakona wendi tukaga hoti
tariu ngijira ati anga ndware mundu wa utire no ndimutwarire out kiama wona riu out kiama hauja hanyoja hauja na gutiri undu ungi tiri kuria gutiri kunyua yugitwo ni maboys out maboys ndwe matire maundu maingi maboys wananga mwina boys uthagira mbia ta cigana uguo twina maboys average 600 sigi magana matandatu ini tondu niki urega gaga kothi ata kuria ndakwira twamba kuria kamutura amukaria kamutura kamutura kega ni meri tomu mutikurengerwo hamwe ka meri kari hamwe ni kanini ukenda kurengwo ka 50 wanina mukauga renga kangi ka 50 no thondeke karia kangi ukauga na riu thondeke wega kauga ngino watu hihinya kamora ai watu tinirio gwetwo gutiga tatutinirie wega riu tuone riu mukaria tu 50 tuna haya mutitigetie masonne ri aria mahotha akeni ngwe soda kada igicio muguka igicio gakombe riu twi sawa na bezicio ni jigana ni kuigana twi sawa ithui haya andu ndirigite guthoma hai uguo guku ngenda-ini ndui nituyangagwo tu horo kuu ngigua he itura rina hakia Burundi ndigukirite ngura ati hari anake makoragwo mwena ucio ni anake kana ta thuri uguo wira wao ya cuma kuhura shaini na kwihuhira koloni magacoka magataima atumia especially makiuma kuhura kamubira karia kanini riu magakimaeterera na hau uguo haria marigiuka guthambirio gakari kuruma kanyama twa muthemba ta ucio kuu no gwitwo gutwika mfugo na mfugo na muone atwikaga useless ugitwika mfugo tono wagaga gwiciria no wage gwiciria mundu ucio gwiciragiria in such a scenario ina gutike no retwara ungi autire hau riu matigitwaragwo ni ahiki acio na ni gutige ndukiruta gutumwo ni muhiki ngari ni umutwarire iratu mukire na slip kana kibeti chumutwarire kibeti uke na karia kanini ati uthie na wigi umukire na gakipu macio ni maundu maria mageragira we John T hebu enda hapo hebu enda hapo kwa dashboard nikujie na tudawa tuko hapo na kinya dawa siho natakaga kumesa hutu nipatia game kabla nikunywe waini sasa ni tudawa tu nini ni tudawa tu pressure napendaga kumesa hutu ndio alafu sasa nikikunywa kawaini mambo inakuwa mzuri kabisa halafu si kuna baiskeli iko hapo nyuma ni ya kablayo uitoe uipeleke hapo kwa fudi aitengenesage alafu kuje upate katubukisa kameifa bagadia gatona ucio mufugo ni wa tene we yakahika mwa mufugo ucio karumbo ni wa tene mari okuginya riu uona woko kerwa tiri alafu sasa leo jue tunaweza tusirudi leo dale be adi wakuga kaniera na shama tunaenda Nakuru na ninataka unibebe juu mimi nataka kukunywa kawaini kagu na nikunywe kwa gari kade kabata haria maguthi kuingira kone kirafuri John D wewe udansi lakini sitaki kuona ukidansi na msi sana ni kare wa miaka igano ile sitaki kuona ukidansi na msi sana ni atimia matiririka matireji atimia it all depends no ya lago treat ndole mutumia wali no na ni de mwana ke munini ndui diare kindu ndari mukigu ni ndonaga ingi igo no jitikire ni ora kwiririo ni mundu tocio ndakwiririo ano ndari na indo kari kiekaga aina kari no ni wakoraga rimwe na thara buti mirio amurutete ko kari moke na ngo no gutiri makinya twakinyukirie acha yadwa ndiambia kundu matuma irio cia nguku fertilizer menyo ni murimi ngikora gore gwakitia mwaki na kuria kinago karuibo karono wangu ile hau karuibo gwakinya 10 bozori moto we bozori na gamu ugithambia ku kiugo ugacoka na uri mweru karuibo kikoragwo ina karia kangi au kondu etikirire hebu furuta hiyo nini mtondo
Tupeleke na huko chini. Mtodo gani? Kwa ng'ombe. Mugitheria kuu kwa ng'ombe. Furuta hiyo mtodo kabisa. Tukuretha mutumia uria kwamite nduma ini. Aya by the way mutumia uria kwamite nduma. Tirikana kagwa tondu bararagia kuga arutwo. Kaina mutumia ucio mane hard working. Nona? Miewire arathecereria bũrũri ũcio nĩ wĩingĩ mũno. Nĩ aroneka gona nĩ kũrĩkagĩrĩria. To nĩ arahandĩte mwena wa itherero na wa ithũĩ. Rĩu hagatagatĩ ngwĩciria nĩho kamũtaro karĩ. Rĩu aratobekera arathi na kũu. Ĩramũkinyĩte o njohero. Akinyĩ no menye ũndũ ũngĩhota kwĩruta. Rĩu ndoro ĩrarĩ njohero. Rĩu na warĩa maroka kũmũgucia rĩ. Yendaga kwamba kwenjenjerwo mbere. Wona haha mbere mũkahurahuria ho. Nĩgetha ĩkahũtha. Nĩ nerageria kuma. Ĩni. Mekuhurĩria matikamũtemenge magũrũ. Nĩguo endagwo ti haha rĩ mbere waho mũkamĩgucia ndũĩ gwitũ nĩ kwa mĩtaro ĩyo nĩ ndĩkũĩ mũkagucia nĩgetha rĩu ĩrĩ magũrũ-inĩ rĩ ĩhũthahũthe rĩu mũgacoka mũkamũmunya ndũ agamba akĩmunyũka no that would have been you ũregeire na gũkũ kĩnango tuona gĩo kĩremba oi mwa ndiaiguĩrĩire mama mio ciotha akinĩrĩmũhũrũmia na nĩguo erutanĩirie Ngai arathimage andũ arĩa mamekeo gĩa mũthemba ũcio coke ũigua atĩ mwana wa mũtumia ta ũcio atĩ nĩwe ũracina thũ no ũgĩ nginya trauma amenya rĩmwe nĩ njugaga rĩmwe ciana igathiagwo nacio kũrĩa tũrutaga wĩra ikona tarĩu nona we ũgĩthiĩ icenio na gũkũ thiaga ũgekĩra kana kamwe ngari kĩrĩa kuja ukaone kule tunashidaga Ngeragia. Gakaona process. Ngeragia no hathara ĩrĩa ndaraga. Acha nĩ ũkonie kĩrĩa ũrarĩa. Suriona wewe kuingine. Ngakwenda rĩrĩ. Keleleo sio out. Na nipeleka job. No tigire nĩ kona nginya kĩrĩa ũrĩaga. Ndĩmwandĩkaga nginya pi. No ũrĩaga nginya thaa. Ndĩmwandĩkaga nginya pi. No agĩkinya mũciaragia tonire handũ tũkũgethaga mũtĩ igũrũ. Mbeca. Nĩguo mendaga makamenya tũrutwe twana twa mũtumia ta ũcio tukona mwa wakwa mĩtemeo-inĩ athuri arĩa mathiaga mũjengo ciana igathiĩ ikona ũrĩa baba wao hakanagia thimiti kũ ari ũngĩnjĩrĩra kuona ririkanĩtwo na gũkũ nĩ andũ aya ng'enda-inĩ na gũkũ Nyandarua bado atwarĩte aumagarĩtie twana tũthi stage magacoke cukuru no mumagarania wa mũroro ũguo ire mwĩhoko acoka matũma nduka-inĩ na mbia itiraigana magathi magoka makauga itiraigana magoka makĩmwĩra citina kĩoneka icio no menye rĩu nĩ kuuga akorwo arutĩte ciothe nginya fare ya gũcoka ndarĩ but these children don't gũcoka na thutha rĩ tuonagio harĩa makomaga gatĩ-inĩ mwana wa mũirĩtu mwana wa mwanake nake akĩrĩ o hau na nĩ marendwo mathome na nĩ mekũrĩa mũthuri ũcio nĩ kũrĩmia rĩmagia auti kindu kiuruta umagarite rucini ugakinyia thaa 4 ukero gutiri kibarua kana ugathi uguo thiete uguo na mafarari ukerorera andu aya mahukagie yes he mundu uroraga uguo kona tumuthiguiti turia tunini no tuona turia tiganaga thumuni turia twitaga kabungo na tunyamu tutano agacoke na thiwe kuria clips ici irathondekerwo twaru na bagiti cigana igiri yes warora mundu ucio karwimbo ukaiguithika thiini waku wabe uthie nyumba ucarie matonyo mega yes wabe urehere mundu uri ucio ciake cia kwihumba ucoke ungiteithio ni Ngai umathe metete tano na ta 10 umugurire riu gastoko kega tondu wewe kaithabu ri yes mithiguthi ya tubungo ri ikuhuthiire ni weriri mundu ucio Nairobi koguo ni arariha rent mundu ucio ngorwe na ciana na tiraithi mundu tena ciana mukori akiria mithiguiti ya tubungo mundu ucio ni arĩrĩa gwake ni arĩthomithia ciana ni kuri humbwo maundu maria wikaga gwaku menye no marĩkwo gwake uroraga andu acio rimwe ukaigua yes ungirora andu acio thiorore andu mathiaga cibaru atagwitu ni kwa majani twauragirwo ni mbura na tukarirwo ti ati ni gwacenjirie it's still like that no guo kuri koraga mbura ikiura majani-ini igakurira ukomira uku ugathi na mbere na kumatua na no uriumeri andu akahwa ataguo nginya mbura ikite ina akihwa auraurirwo ari okuo andu a mbembe ari okuo so hĩndĩ ciana citara understand hustle ĩrĩa mũndũ athiagira nigetha wone ciringi cio 200 you cannot understand rĩu ũcio mũtumia nĩ wandirikania ũcio rakwamĩte kuma matoro-inĩ ma mĩeũ-inĩ na rĩngĩ rĩu ona ararĩ na bahati harĩa andũ maramuonire nĩwe andũ no makwage tũnyamũ tũu rĩ
no karike makiria ma hau arari ni kana mukathia thĩ mũno rĩu gekaga atĩrĩrĩ wona wacomora kũgũrũ rĩ hanini rĩ maĩ maingĩraga hau thi ndũrakĩgeria gũcomora ũũ wacomora maĩ makaingĩra hau wakinyĩrĩria makambata na ndoro ũgathia mũndũ athiaga nginya agakinywo haha ngingo eni kũrĩ mũthuri kwanja mũthuri ũcio harĩ handũ hetagwo Ndaraca gwitũ ũguo muga ũgĩthiĩra ya ndũnyũ rĩ harĩ handũ ũthiaga ũgakora kona o rĩmwe na rĩu hau kona-inĩ ĩyo nona nĩ rũĩ-inĩ rĩu hakorwo hahandĩtwo mĩeũ mũndũ agwa na baithikiri rĩ ndagwa wa mũrĩmo ũyũ baithikiri tiga na ti mũndũ ũmwe na ti erĩ ona ti 10 hihi andũ managwa rĩu baithikiri ndĩgũaga mũrĩmo ũrĩa we nĩwe ũthiaga mũrĩmo rĩu harĩ mũthuri ũmwe aharũrũkĩte hau na thara rĩu baithikiri ĩgĩtiga hata handũ kĩbage nĩwe kĩmũigua kĩa mũbage kĩrĩa kĩmũkunya baithikiri ĩkĩhata hau kĩmũigua-inĩ akĩrua gĩthi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩu ndagũire na magũrũ agũire na mũtwe rĩu ĩkaga tũkũruta kahĩ gekĩte coma na ndarakaya mũthĩ mũkamũrute nĩ egũteithũrwo o ũrĩa nĩ ateithũrirwo nĩ amunyirwo marago nĩna waku nĩ ũcio wenya harĩa wauma mĩeo-inĩ hatigagwo shape ta yaku
matå na nä å kå igua mwarä wa ihahingå ra maitho na nä å kuona anake a thikå ici matirä gatirio matirä gaturumo kana karä kä ro na matirä kä å ria mekaga å rä a menda kwä ria wega wone no kä gå thå ko wakaire tuwona nä ngå kå hikia rũcio wona kangĩ nĩ ngũkũhikia yumia gĩgĩthira ũhikĩtie mũgwanja na ndũtuĩte irĩgo onake andũrĩ nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo na ikũmi rĩa watho karũringe ngwĩre thĩno ĩrĩ na thau wethirima mũtino mũri ũrĩ mũnini na tarĩ mũhĩti unagirwa iganjo mitugo indo nyumba mwanengeriroki tondo aire twathiko ici matire ngove nyina kĩendia ndimũ nĩ arendia macungwa karori kengwĩre thĩno ĩrĩ na thau athuri nĩo makuĩte mbũri tatha tũirĩtu tũrakuĩrwo gĩtĩ kĩa memba nacio irimũ ciugage nĩ ciana cia mũriũ narĩkĩra bwange ona mwanake agĩkenda mũraramo ciono ta wacimbetarĩte no ngĩruta mũrera nĩ ũkũrara thĩinĩ imothuri nĩ atuĩtwo kamwana nĩ mbeca kairĩtu ĩno nĩ nyũmba ya rumu mũgwanja nawe rute ngari ngũgũrĩre mũico na ndikwenda ngakora rika rĩaku gũkũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbeca ihana mwere na nyina wa Mwangi ndarĩ ũndũ angĩgwĩka andũ aitũ mũndũ mũgonde thondekaga ndoiga nyine rũrũ ũrĩ na matwaigwe anake na thuri nĩ ngũmwĩta kĩama ona inyuĩ atumia na airĩtu mũrĩ aho tũthĩnje kagondu mũhũrwo na tatha ngũikia maitho ngona thĩno ĩrĩ na thau This isn't just any track. Tagoja Thabu Kamaru one ogwo araiga thĩ ĩno rĩ ĩna thahu angĩkorwo mũikarĩre nĩ ũcio rĩu tũroiga rĩ ai ũcario kaburi no tũgũtobora maũrwo na tatha rũtatobwa tu baba njĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ yao marĩ anake rĩ guka nĩ amũragia bũrũri ũyũ maneo gaikara atĩa nĩ ũrĩa monekaga matarĩ na gĩkindĩrio matarĩ na gĩkindĩrio kũringana na ũrĩa aguka mahanaga nao baba moka nĩguo maratũragia nĩ twamũtigĩra bũrũri ũyũ gaikara atĩa koja tawe wĩkara Stephen na ithuĩ atũmire mũthuri ũcio akorwo na kĩeha kĩnene mũno mmericua koja igua rĩu wĩ migori baba ndetĩkagia nĩ ngũtuĩka mwarimũ
ndetekagia nä ngatuä ka mwarimå abu rä u thä na wokä ire ona gathä na tarä ki ona hata å gukorwo wä ki you see in my lineage yakwa baba na kwa mami gå tirä kwagä a mwarimå I was the pioneer kuma rä rä a thä yombätwo gwitå gå tirarä mwarimå mbere kwa mami na kwa baba so nä marigagwo nao hau is the mentor na tondå matukå maitå hihi nä å ngä aiguire å kä rwo no å tuä ke kä narä waheagä rwo kä å guo gå tirä ndiaheagä rwo na itakioneka ta ngå thoma nekaga ta wä kä ndå å ngä tuä ka rä tå tiarä sawa nginya kä mbeca ciakä rä a rä u andå na monire ndä serious makiona manjä kä re harambä rä u nä harambä ndekä irwo andå mona haianga nä guo anga nä serious magä kä njä kä ra harambä no rä u rä andå matiätä kagia no nduä ke kä ndikio nä handå å tarathi karwä mbo tondå makwä na kä gå tirä niä ndoä kaine no nduä kire kä rå ta må hunjia må thä njä ri ngai to kå u ndakä oä kaine na kå hunjia na kå hoera andå na kå honokia andå baithä ndarä mwega hä ndä ä yo ndahonokagia andå ndå no å ngä agä nenehire ni ndathå ka thutha ndå no å ngä agä kinyire haha å kinyä te karwä mbo cio ng'ondu cia baba ndathire mbere ndateng'era rä u ndatuä kä re athiriti ndathi mä gori okay I was a bit young nä ndateng'eraga na ndiå nä ndä kä heo cio angä ingä ra mä thako-inä rä u sports nä ndikwä ra ndathomeire å wa coaching na refereeing I'm a qualified coach and a qualified referee nä å rutithagia wä ra å cio kä rä sometimes rä u rä nä ndateng'erire ngä tuä ka athiriti ona certificate ciakwa ndarehire gå kå kwa HR imwe njå ragie kana no ciakwa ngä teng'era ngä tuä ka 10,000 rä ngä tuä ka namba igä rä rä u ngä hagwo nä må irä tu ätagwo Redemptor nonya ndiahagä two rä ngä nä må hiki ngikena ngä må hä mbä rio må rä u ndiahä mbä rä tio mbere ä yo rä u ndakä reretwo gä kå rino na rä tiahä mbanagä ria rä u indio ndakoretwo ndaruta ndaga kanitha ndå na kå rä a migori ndathiä ndagire kanitha ya kå rino må ndå wa kanitha karwä mbo nä kä remba rä u å gwä ka atä a å hana rä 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 u karahå wä wika kå u atä a rä u na ndahanaga rä u agä kå yå arä othe marä kå u rä twarä agä kå yå 16 na nä andå ta 5,000 korĩnji ä yo rä u agä kå yå 16 ta kä rathi gitå ndarä må gä kå yå ndä o nyiki na no nä rä u ndä na rä u ngä ona nä ngå rä o nä thä na tå gä agä caririe warä njå maria nawe rä njå maria tå tingä iguana nä agä okire na gä ake gä tune ndä mohaga kä rä a haha å mekä raga tå nyamå tå tune haha ngä ona nä rå tingä iguana so rä u hä ndä å ndateng'era rä u ndiahagä two mbere ä yo nä må hiki abu rä u arä må tundu wega na rä u arä na gä thå ri ngä kena ndä må hä mbä irio rä u harä a hatigarä te hakiumana haya rä u ngä teng'era ihenya rä ngä no rä u kä rä a nginyä te no kahagita karä ngä teng'era thiä ng'wainä akä hagire ngä må nginya å cio tå teingä raga kä rathi rä u nä ho tuoyanire rä u na må irä tu ngä warä må gä thiä å ngä rä u tå kä ambia kå ndäti må thenya å cio må thenya å cio wa mathako tå kä ndäti nake tå kä ndäti tå gä ikara karå gano gaka ndahete mwarimå må coe tå gä ikara tå gä thiä mä aka ä rä gä thira tå kiuga tå kå hika tå kå hikania nä ndarä nyume migori na må gä thiä ikanä tie rä u andå a kå raihu nä o mambaga gå kinya graduation rä u må kå rå rä nä o makinyire mbere ningä gä ta må irä tu tå kageithie å mami gäthiä ngä må geithia mami my sister ono my dad na my brothers andå nä mokete aingä må no aitå by the virtue my sister rä aikaraga na kå Isubania so rä u nä magä å kä rä u aratarä a twamenyanä te to ndahinga kaingä ndiainåkaga ndaikaraga na kå Isubania ndakä rä na kairä tu karä kega må no no gakä rä kamå gä thiä rä u kä ndå ta thaa 4 tå kä thiä kwambia graduation rä na waciari ake rä u magä å ka uga må irä atiokä te marä aingä andå aitå tå gä thiä rä u niä ndanjä tire no nä kwä rwo nderirwo rä u nä caringä rä u nä makä oä makä nje kå må hiki etagwo Njugu kana Jakos irwo wazazi wa Nyakos wamekuja rä u nä ndarä Jakos akä Nyakos wazazi wa Nyakos wamekuja gä thiä kå mageithia akä introduce akä njä ra å nä mami
mutumia ena ndathekire arwibona nä ngå ririe kana nä å rä wakorwo wä mubugo wa rå ga rä u nona å roka gotheri-inä å roguo twarä thukuru twaja wa nyakos mwema marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka gũtambũrũkia maya na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka kenda. Thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gwaka gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola, Minister Duale kuga. Arutwo kenda a thukuru wa utumishi kũhingĩrwo rũmande thikũ ingĩ 21 na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka magoti merũ marĩa magathĩkĩirwo thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Fidelis Wang'ang'a ona ndaraina mũkametha-inĩ ya mohoro nĩgetha gũtambũrũkĩria macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Rĩrangũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM nĩ gĩthaa gĩa gũcenia thũgũrĩ. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, na rĩmwe nĩ wega tũgakoragwo tũigĩte gũtũ handũ tũraigua maũndũ mothe marĩa marahĩtũka hatikahetũke ũndũ wa bata ũngĩtũma biacara ĩtuĩke nĩ yarũgama kana nĩ yathũka. Ta rĩu kwĩna ngunyangano irathi ikiugaga atĩ kwahota gũcenjia mũno ũhoro wĩgiĩ rĩera na mbura ĩtuĩke nĩ yaura nene mũno ta ĩrĩa yaurĩte El Nino nuthu ya mwaka ũyũ wa 26 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo, na ĩgatuĩka no ĩthiĩ ũgwĩtambe nginya mwaka-inĩ wa 2027. Ũndũ ũcio gwetetwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩkĩrĩrwo mũno tondũ nĩ biacara. Tũraria ũhoro wa food security na tũkaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo supply chain. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria maũndũ ta maya rĩ, na maũndũ marĩa manoneka thĩinĩ wa Kenya na gĩtarũ-inĩ gĩa Africa rĩ, na mũno makĩria mĩeri-inĩ ya October nginya December hĩndĩ ya mbura rĩ, maũndũ marĩa macokaga gũcũngĩrĩra nĩ makoragwo marĩ na ũritũ mũnene mũno na mangĩtuĩka nĩ mahutia biacara. Ũrĩmi ta ũrĩa tũĩ nĩguo ũkoragwo tũnyitĩrĩire, na angĩtuĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩgetha wega mũno, no nginya rĩu twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa kũiga irio citũ tondũ titũhota gũkorwo tũkĩmanage kĩndũ gĩgwĩtwo post harvest losses. Na rĩu ningĩ tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, mabarabara maitũ rĩ, mĩigĩre itũ ya irio rĩ, ĩikaire atĩa kahinda-inĩ gaka, tondũ kũngĩtuĩka nĩ kwagethwo irio nyingĩ tũthiaga tũgekorwo ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ gũciũmithia, nacio igatuĩka nĩ ciagĩa thumu wa aflatoxin, tũgacoka tũkona waru nĩ wa butha na watuĩka nĩ kĩndũ hatarĩ, tũgacoka tũkona barabara nĩ ciathũka, matunda magathũka o ũndũ ũmwe na mboga. Nĩ wega tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ kahinda-inĩ gaka nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno makĩria rĩrĩa twĩ biacara-inĩ, tondũ haha hena mĩeke na haha hena hathara citũkũrĩire maitho kũngĩtuĩka nĩ gũkura mbura ĩyo ĩratanywo ya El Nino. Mũrĩmi abataire gũkorwo agĩciria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwenda kũgĩa kanyamũ na kĩhuhũkanio kĩu, indo iria ingĩtuĩka no ciũmithie irio na ihenya rĩ, ciumaga ku na ikoragwo igĩthondekerwo kũ nĩgetha atuĩke nĩwe supplier, na kana mũndũ ũrĩa ũreciria nena kĩgĩna gĩa kũhota gũkorwo agĩka guo, hau hena mweke mwega. Nĩ tweciria ũhoro wa ngunia iria tũkoragwo tũkĩiga irio nacio, no nginya tweciria ũhoro wa ngunia iria ciĩtagwo hematic storage bags itangĩtĩkĩria tũtambi tũkorwo tũgĩtonya na ingĩteithĩrĩria irio itikae gũthũka. Silos ndiũĩ tũthondekaga njerũ gwathiĩ atĩa, kana nĩ kũgĩte andũ angĩ marathiĩ magĩthondekaga silos, na mũno makĩria iria metallic, nĩgetha tũgeciria ũhoro wa kwararamia makũmbĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa gĩthĩna ta gĩkĩ. Ona rĩu ningĩ aggregation centers, kana harĩ indo ciothe ingĩtuĩka nĩ ciacokanĩrĩrio, nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩguni, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩiga aggregation center ĩtarĩ na barafu ya kũhehia irio iria ingĩthũka na ihenya. Ũguo nĩ ta kuga twaga gũkorwo tũgĩka ũguo, mũrĩmi angĩtuĩka nĩ orwo nĩ mbeca ciake kana indo ciake gĩcunjĩ kĩa 30% ahana ũrĩa ũhandire mũgũnda gĩcunjĩ kĩa 70% atigia gĩcunjĩ kĩa 30 gĩtarĩ kĩndũ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo magĩtwo producers, arĩa nao mabataire gũkorwo magĩciria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩiga indo cigũtũkinyia hau hangĩ ta thĩ ya mĩtu na indo iria ingĩ cikĩrĩ kuo thondekia juice cia matunda, no nginya makorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, hihi kũngĩtuĩka
imera nĩ ciacenjania rĩ nĩ biacara ĩkũgwa kana nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Cooperatives kana ngwatanĩro iria irĩ kuo cia arĩmi, andũ megwĩtwo cereal aggregators na andũ arĩa mangĩkorwo mena warehouse no nginya mecirie ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩararamia makũmbĩ mao nĩgetha mahote gũkorwo makĩoya indo nyingĩ kũngĩtuĩka nĩ igũkorwo ikĩgĩa nyingĩ kana iciare nyingĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa mbura ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kuo. Nĩ wega tũkorwo tũkĩũrania tondũ ta bũrũri wa Kenya nĩ kũratuĩka maũndũ ta macio no matuĩke no matũkore. Hihi ihinda rĩrĩ tũgwĩka atĩa na maumĩrĩra mangĩtuĩka nĩ mega mũno ma ũrĩmi kana mangĩtuĩka nĩ manyiha mũno, tondũ rĩu ningĩ mangĩtuĩka nĩ manyiha ũthiaga ũgakora atĩ handũ ha kũgĩa na strategy ya gwĩciria ũrĩa andũ mangĩhota gũkorwo magĩstabilize thoko, aingĩ makoragwo magĩciria meigĩre nĩgetha meterere thogora rĩrĩa ũrĩthiĩ igũrũ ũtuĩke nĩ wathondekwo atĩ demand nĩ yagĩa igũrũ mũno gũkĩra supply ĩrĩa ĩho. Maũndũ macio nĩ maũndũ manatũkorerera. Hihi mũndũ wa kawaida ũrĩa ũrakaya kahinda-inĩ gaka ũrĩa mũhatĩke rĩ ecirĩtie atĩa gũkinyanĩria hau twakorwo tũgĩkinyia? Nĩ wega tũhote gũkorwo tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ wa mabarabara maitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ indo cigana atĩa cingĩthũka na angĩkorwo nĩ harĩ na mũtaratara ũngĩarĩrwo mbere ya mbura ĩyo ĩragĩtuĩka no yure ĩringe rĩ nĩkĩ kĩu kĩngĩhota gũkorwo gĩgĩkwo gũtigĩrĩra mabarabara maitũ nĩ magĩrĩra nĩgetha tũhote kũruta indo kũrĩa mĩgũnda-inĩ tũgĩtwaraga mathoko-inĩ ĩrĩa yo arĩ biacara nene mũno. Kũrĩ na honge ingĩ ikoragwo ikĩheana mbeca, rĩu ũndũ wa gũtuĩka rĩera no rĩtigĩrwo nĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ ũrakũhe mbeca agiritanĩtie na magetha marĩa mangĩkorwo makiuma aigue ta atekwenda gũkorwo agĩgũtambũrũkĩria moko. Onamo makambuni marĩa maheanaga motungata ma insurance no wĩigue magĩtuĩka nĩ maritaritũhia mĩtaratara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na tondũ tũgũkorwo tũmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa tuonekane ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka rĩ na rĩkorwo tũgũkorwo tũrĩ andũ arĩa maratwara mbembe na mboco na waru na indo iria ingĩ nginya mũcere na kũu ũguo nja nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhũnia arĩa mangĩkorwo matigĩtwo na thutha ithenya-inĩ rĩa gũtuĩka nĩ tũgacaya na nĩ tũkahũta. Nĩ ithaa rĩa gũcenia thũgũrĩ mũgĩ nĩ mũtare angĩkorwo nĩ tũratarwo nĩ tũgĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ tukĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Na marĩkia ũguo no ũhoro maugire tondũ mũthenya naguo waikarire ta wainama. Na hatiarĩ na ũndũ ũngĩ otiga gũkiuga macio magĩthiĩte na mbere mega mathiĩ na mbere namo macio moru mangĩkorwo kuo rĩ marogĩtoma na magĩthire. Asante sana mũthikĩrĩria atĩ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie twatwarana ndũrĩ ũratũtiganĩria. Ngai akũrathime mũno. Atukinyanĩria nĩ tũgacemanio haha mũthenya wa Health Thursday rũciũ nĩ tũkona ndagĩtarĩ na ndĩrahopu nĩ agagĩkorwo agĩũka tondũ ndikĩiguĩte gũtithia ona kana gũcoka na thutha. Ũguo rĩ msikĩrĩria tukutane hapa kesho. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndewa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, handũ-inĩ ha Njũgũna wa Irimũ. Ũkameraga kaingĩ nĩ kariũ nĩ karũtha njamba ĩkĩrie athiĩte kwamba kũhurũka no nĩ agũgĩcoka agĩcoke kabisa one ho Tony Young agwete kaũndũ eni akairie mwerũgame. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Thĩinĩ wa mbere kwendana ona kwendana ti mahĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena ndũitũ na arata ona ndiendaga kũmona aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Inoro hwainĩ. Thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gwaka gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola. Minister Duale kuga arutwo kenda thukuru wa utumishi kũhingĩrwo rũmande thikũ ingĩ 21 na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka magoti merũ
maria magathikirwo thogore ya macani gũkũ bũrũri-inĩ. In a pandemic or an epidemic, you treat them where they are. You don't move sick people to a place where there's no disease. As of today, there's no Ebola outbreak. When that comes, then the House can call me back and ask me that question. I have considered the period sought. I find that the 30 days sought can be shortened. So I will allow the investigators a period of 21 days to conclude investigation. Angĩkorwo mwana wa ngari egũkũ rĩ nyina ĩkĩrĩha na tũrabatara mũno ũgitĩri wa andũ a nyamũ tondũ wa ciana wa security ya ciana na mostly andũ arĩa ningĩ ma-affectiwo mũno nĩ andũ a kĩrĩma and is very unfortunate tondũ thĩinĩ wa East of Rift nĩ tũĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta cai ũrĩa mwega tondũ arĩa matũgũragĩra cai marenda cai ũtarĩ na igoti. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa ugima wa mwiri Eden Duale augite giceceni gia kuiga keheri arwaru a murimu wa Ebola no gigwakwo kambi-ini ya mbiraru mwena wa Laikipia. Duale ekwaragia ari giikaro-ini kia bunge kuria ateteire ngirimiti iria irekiranĩirwo gatagati ga thirikari ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Ĩndĩ gĩkundi kĩa ambunge nĩ matetirie ikinya rĩrĩ na njĩra nene makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma Amerika ĩrege kwamũkĩra arwaru ao a Ebola no merekerio gũkũ bũrũri-inĩ. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ũiguano gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Amerika na Kenya wĩgiĩ gwakwo gwa gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola na arĩa nĩ raia a Amerika kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte o nginyagia gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩaraho ya ũmũthĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale arĩ cikaro-inĩ cia mbunge akinyĩrĩirie kure kware orona kana a Kenya mahare matu no nginyagia gĩceceni kĩu gĩkorwo gĩgĩakwo. And the health of our citizens cannot and will not be decided by 3, 4 people, 10 people who will demonstrate outside MOH. Tomorrow, if an Ebola, God forbid, finds itself in our country, the person and the people who will be held responsible is the current government. And we must do whatever it takes to protect the citizens of our country. Duale augĩte waki wa gĩceceni kĩu nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ya meharĩria ma kũng'ethanĩra na ũgwati oro wothe kũngĩkinyanĩria bũrũri no ũgũmĩrwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ ũcio. Erĩte ambunge gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyitĩkanĩte na mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ matanyĩte gwaka iceceni 23 cia ũthaitĩri guothe bũrũri-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kaunti kĩhĩri irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio. I want to assure you that all the facilities which are being established, including the one in Laikipia, for the protection of the people of Kenya and all persons within the Kenyan borders, they are not foreign facilities. They are not exclusive facilities. They are not facilities reserved for any nationality. They are public health assets. Minister ũyũ augĩte ngirimiti gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Amerika ndĩratunyũkithia Kenya wĩyathi waguo, akiuga iceceni icio ikũrũgamĩrĩrwo nĩ marigĩtarĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya Amerika na ingĩ ikĩheana o ũteithio. Abunge makĩonekana gũthonjera mwerekera ũyũ makĩenda gũtaũkwo gĩtũmi kĩa Amerika kũrega gũtangĩkĩra raia ayo na gũthukĩra Kenya ũigĩrĩrĩki ũcio. As a responsible country, should we or should we not have isolation centers? Because this disease, we can't run away from the fact that it is there. So what are you doing to tell America that we cannot allow a situation that compromises our own nationals to maintain that friendship? We cannot allow such things in Kenya. How reckless would the government be in doing exactly the same at which the US do not want in their soil? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Abunge mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩu marenda thirikari gũtiga kaimana kũhũthĩra ũru rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru wa Kenyatta na ithenya-inĩ rĩu mang'ethanĩre na mathĩna marĩa mahofanĩirie bũrũri. Morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na arĩa mamũnyitaga mbaru gũthikĩrĩria makaya ma a Kenya magĩkũmithia itanya rĩa gwaka gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Oho no morĩtie atongoria thirikari-inĩ matongoretio nĩ President
kuyamũrania na ũteti ũrĩa maugĩte nĩ wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri mĩthingi-inĩ ya kabira. Wainaina wa Kamũkwa agĩtarĩria. Ambunge acio a mũng'ethanĩro marenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na arũmĩrĩri ake kũrutĩra Kenya wĩra na gwĩthema gũkururia rĩtwa rĩa President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta mĩario-inĩ yao ya kĩũteti mahinda kwa mahinda. Rungu rwa ũtongoria wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP John Metho, ateti acio maugĩte Uhuru Kenyatta aneanire matharaita ma wathani wa bũrũri kũrĩ President Ruto mĩaka ĩna mĩthiru, na koguo hatirĩ bata kũmũkuruhania ũteti-inĩ wao hatarĩ gĩtũmi. Outsourcing insults. Stop blaming retired leaders. Stop campaigning against the past. Start governing the present. Kenyans, Mr. President, did not elect you to write letters to Uhuru Kenyatta. They elected you to lower the cost of living, create jobs, support farmers. When UDA attacks the previous administration, it is attacking a government in which William Ruto was the second highest ranking official. You cannot sit at the dining table for 10 years, enjoy the meal, then later claim you are merely passing by the kitchen. Makiaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, ambunge acio nĩmakomendetie ũhũthĩri mũru wa honge cia ũgitĩri mũno rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano, makiuga maabitha a borithi makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani mũgarũ na watho. Across several public demonstrations and political gatherings, citizens have reported circumstances in which it has become difficult to distinguish between lawful police operations and organized groups of political goons operating with apparent protection, coordination, or impunity. A professional police service derives its legitimacy from impartiality, discipline, and fidelity of the law. Permitting abductions, allowing public institutions to be drawn into partisan political warfare, or creating circumstances in which citizens struggle to distinguish between lawful policing and organized political intimidation. Oho no morotete mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga akoretwo akĩagarara matua ma magoti mahinda kwa mahinda mũno kũrĩ maũndũ ma bata na marĩa marahutia mũkenya. Kenyans are witnessing a troubling pattern which court orders are treated as inconveniences rather than binding commands of the law. Court orders are not suggestions. They are binding directives issued in the name of the people of Kenya. A government committed to constitutionalism demonstrates respect for judicial authority even when it disagrees with the judicial decision. Arina mushi wotu ginotana Inore FM kuma county ya Nairobi ni ejetagwo Wainaina wa Kamũkwa. Arutwo kenda a thukuru wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri na arĩa makuruhanĩtio na mahĩtia ma gũcina na kũraga aruna 16 na kũguraria angĩ megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande ihinda rĩa thikũ 21. Nĩ mwerekero ũheanirwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Abdul Kadir Ramadhan. Arutwo aya arĩa nĩ agatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 17 mekũhingĩrwo rũmande rwa njera ya ciana ya Naikuru. Aningige wa Nyamũnũ we wĩna riboti ĩno. Thutha wa arutwo aya kenda gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira na ona mbere ya mathomeirwo thitango iria imang'etheire, rũhonge rwa ũthuthuria rũrahoire mambe maheo thikũ 30 cia kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao kaimana, arutwo aya magĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande kũrĩa mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Naivasha Abdukadir Ramadhan atarĩirie igoti ũrĩa kenda aya mekorete haha. There are 16 lives lost. The nation is shaken. There is public outrage as acknowledged. There are parameters. These are the parameters for exceptional circumstances. Mũcirithania Ramadhan augĩte harĩ na ũhotekeku wa wĩira ũrĩa ũraharĩrio na ũrĩa ũtarĩkĩrĩire gũthogwo wona arutwo aya marekererio, no akoria honge iria iranyitanĩra kũhiũhia ũthuthuria wao na kũnyihia ihinda rĩa thikũ 30 rĩrĩa rĩrahoetwo kũrĩa rĩu mahetwo thikũ 21 kũrĩkĩrĩria. This was not an easy application. So this cannot be an easy application for any judicial officer. There has to be a balance between compelling rights of the children involved here. I am persuaded that the respondents ought to be detained as plain. I have considered the period sought. I find that the 30-day sought can be shortened. The investigators can move with speed and shorten these days, so I will allow the investigators a period of 21 days to conclude investigation. Augĩte akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kũigĩrĩra ratiri ihoto cia mĩena yerĩ na oho kũringana na watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio gatiba-inĩ. But by far the most compelling reason remain the safety and security of the respondents. There are charred remains of victims still in the morgue awaiting identification after forensic matching. Parents sent their daughters to school and left them in the assured safety of the care of the school. They received the call in the still of the night that there has been an incident in school. Some were lucky to have received their daughters in good health, maybe traumatized, but in one piece. Others were informed that their daughters were injured and
They were hospitalized, nursing severe burn wounds. For others, there was no child, just information that they did not make it. Then information comes through that the fire was not accidental. Rather, it was an act of arson, and by known persons identified by their colleagues. One can only expect their outpouring rage. It is not far-fetched that some have thought of revenge. It is the reason we have taken every measure as a court to ensure we conceal and protect the identity of the respondents. They may well be innocent. That is for the trial court. Their safety is, for this court, of paramount importance. Ciro gĩũkagwetwo tarĩki 24 mweri ũyũ kũrĩa arutwo aya macoketio mũciĩ-inĩ wa ciana wa Naikuru kũrĩa maigĩtwo rũmande. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Na maobitha a ministry ya gĩthomo hamwe na maobitha angĩ anene thirikari-inĩ makoretwo magĩteng'era kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩria ũgitĩri mathukuru-inĩ rĩrĩa kwaumĩra ũgwati. Na mũbango wa ica ikuhĩ nĩ wa mwaki ũrĩa ũroragire arutwo 16 na kũguraria angĩ thukuru-inĩ ũcio wa utumishi mwena wa Girigiri. Ĩndĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩrahanyũka kũng'ethanĩra na thĩna rĩrĩa kwaumĩra mathĩna ta maya mathukuru-inĩ, ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩgomo ya arutwo wa cukuru cia secondary. Nĩ mĩgomo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra arutwo gũkorwo magĩcina nyũmba ciao cia gũkoma na gũcũngĩrĩra ikuũ cia runao, angĩ kũgĩa nguraro na ũthũkangia mũnene wa indo cia cukuru. Nĩ kuma na thĩna ũyũ thirikari ĩkoretwo ĩkĩiga mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio thĩinĩ wa cukuru, gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra kana kũrũgamia mathĩna macio rĩrĩa meyumĩria. No mawatho macio mathiĩte na mbere gũkorwo marĩ o mendekithia, kuona maabithaa kuma ministry ya gĩthomo matikoretwo magĩtigĩrĩra nĩ marakinyanĩrio thĩinĩ wa macukuru. Na thutha wa mũtino wa mwaki thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa airĩtu wa Utumishi, Minister wa gĩthomo Gamba Migos na mwandĩki mũkaru wa ministry yake nĩwe Professor Julius Bitok nĩ marĩkĩtie kũria maabithaa othe a ministry ya gĩthomo gũkorwo magĩcera macukuru-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra mĩtaratara ya ũgitĩri thĩinĩ wa macukuru nĩ ĩrarũmĩrĩrwo. It's a very delicate term. We have directed our officers to do a very thorough inspection within the next 10 days of all the boarding schools to confirm afresh whether they are meeting the safety standard and give recommendations. And we are going to take very serious action against any principal, any teacher, any school that violate deliberate. No kũringana na Ndagĩtarĩ Njoki Fernandes mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo hamwe na Ndagĩtarĩ Davis Gatua mũtaaramu wa maũndũ ma meciria, maugĩte bũrũri wa Kenya ũkoretwo na mĩtaratara ya kũigana ya kũng'ethanĩra na mathĩna macio wona ĩngĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Na nĩ tũkwenda twĩcirie ũrĩa relieve congestion ĩrĩa ĩ thukuru-inĩ nĩguo ciana cikahota gũkoma wega na cikahota kũrĩa wega na cikahota gũikarĩre mwega. Thirikari yatuĩka reluctant, nayo macukuru ma principals nao magatuĩka reluctant. Ũhoro wa guidance and counseling ũkaregera. Ndagĩtarĩ Gatua arendekithia thirikari, especially Ministry of Education, nĩ ĩrũmĩrĩre security policies thĩinĩ wa cukuru. Reke kũgĩe cukuru ĩkorwo ĩrĩ a safe zone for all students in the entire country. Handũ-inĩ ha Inooro FM, njĩtagwo Njathani Kamau. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũgitĩri mathukuru-inĩ nĩ atĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo o hamwe na atongoria mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte thirikari gũtigĩrĩra kamera cia ũgitĩri nĩ ciagathĩkwo thukuru-inĩ ciothe cia gũkoma nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Mendekithĩtie kamera icio ikorwo na ataaramu arĩa marĩkoragwo makĩmũrĩka mĩgendere ya arutwo mathaa 24 nĩguo kũhĩtana na ũgwati mbere ya ũhanĩkĩte. Simon Igure nĩ aratarĩria. O rĩrĩ mĩtino ya mĩaki thukuru-inĩ cia gũkoma ĩthiĩte na mbere gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na atongoria mwena wa Nyandarua nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo. Grace Wamuyu kuma Oljororok akĩenda watho wa gũtigĩrĩra kamera cia CCTV nĩ ciagathĩkwo thukuru-inĩ ciothe cia gũkoma ũthingatithio. Ona thirikari nĩ ĩrore cukuru ici atĩ gũkorwo na safety measures, fire extinguishers, reke gũkorwo atĩ ũguo tũraigua atĩ kinya ndomu nĩ ihingagwo kuma nja, ĩyo ti a safety measure, if anything ĩyo nĩ gũikia ciana citũ mũtino-inĩ. Okay, CCTV nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa cukuru tondũ ko CCTV icio ũrĩa ciĩkĩrĩtwo arĩa me responsible nĩ macionaga mwaki ũcio ndũngĩakinyanĩrire. Na nĩ kwenda kuga cukuru ciothe ko no ci installwo na to kũ installwo atĩ ihane ta scarecrow. Reke ci installwo na ituĩke atĩ the preventive measures cibatiĩ gũkorwo
cikä-arrest cikorwo atä nä ciatuä effective. Gatithio oho mendekithĩtie kamera icio ciandĩkĩrwo ataaramu arĩa marĩkoragwo makĩrora mĩgendere ya arutwo mathaa 24 mawakiri Nderi Deani na Kinyanjui Theuri makiuga na njĩra ĩno mĩtino no ĩhote kũhĩtanwo nayo mbere ya ĩhanĩkĩte. Kĩndũ kĩngĩ ũrĩa Ministry ya Education matikareke kũndũ kũngĩ kũhĩa ciana nĩ merutire na mbeca iria ciothe ci bũrũri wa Kenya maviziti mathukuru mothe marore ciana citu irakoma nigetha macithondekere mazingira mega ona teithio ta ciari arĩa mena ciana mathukuru ma boarding twina kiha kinene mũno twaika twina hau tondũ tũtiĩ kĩrĩa kĩngiumĩra mathukuru. Niĩ ngũhoya thirikari ĩthikĩrĩrie andũ na ĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo na nĩ kũrĩ ma-PS maingĩ mũno na nĩ kũrĩ andũ a kũrũgamĩrĩra gĩthomo o gĩcigo nĩ mathiĩ raundi makĩhakikishaga atĩ ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa wagĩrĩirwo na ũrĩa ũtwĩrĩirwo nĩ wekwo. Maikĩtie mũgambo ũcio marĩ mwena wa Oljororo hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma John Thuku wa Tuthu ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara ũrĩ gatũ. Nĩ mũthuri ũnyitĩrĩire na njĩra nene thabarĩ-inĩ yakwa ya gũkũra kĩbiacara ona kĩũtongoria-inĩ, koguo nĩ mũrata wakwa ndakorwo ndalose na nĩkĩo ngũkĩte gũcakaya na andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Haya, reke rĩu tũrore riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Arĩmi a macani nĩ mamburũrũkĩte makĩregana na magoti merũ marĩa magathĩkĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya macani bũrũri-inĩ. Rĩmwe rĩa igoti rĩrehete wagagu mũnene nĩ rĩrĩa rĩragathĩkĩirwo agũri arĩa rĩu maremetwo nĩ kũgũra macani makĩria marĩa makoragwo marĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu arĩmi kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marauga ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũrĩa igoti rĩu rĩrutĩte wĩra, thoko ya macani na thĩinĩ wa ithĩi ciao nĩ iracokire thĩ kumana na agũri kũra kana kũhũgũkĩra macani marĩa mena raithi. Joseph Wachira nĩ araithĩrania ici. Watho ũyũ wa thirikari kũgerera bodi ya macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Tea Board of Kenya wacabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari namba 56 tarĩki 1 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2026 na ũkĩanjia kũruta wĩra tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ watho wĩkĩrĩte igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ wendio wa macani. Bodi ĩno ĩgĩtanya kũnganagia ciringi bilioni 1.2 o mwaka kumana na igoti rĩrĩ. Nĩ igoti rĩreyongerera harĩ magoti mangĩ makinyo 40 marĩa makoragwo magathĩkĩtwo thĩinĩ wa thũgũrĩ ya macani, ũndũ ũrĩa waya kũnyihanyihia kĩrĩa gĩkinyagĩra mũrĩmi. Statistics thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩu rĩa 0.8 rĩranjĩrĩirie na rĩranjĩrĩria kũruta wĩra, andũ arĩa matũgũragĩra cai nĩ kũra marori marathiĩ amwe bũrũri wa Rwanda na Burundi na bũrũri marĩa mangĩ tondũ cai ũrĩa wĩna kũrĩa rĩ ndũrĩ na magoti. No kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya bũrũri, minista wa Ngirigaca nĩwe Mutahi Kagwe arateteire igoti rĩrĩ akĩũria nyitĩte itemi kuona mbica nene ya atĩ kũhũthĩka gwetha thoko makĩria cia kĩmabũrũri na ũguo kũrehe umithio makĩria. Haha Kagwe akiuga igoti rĩrĩ ona nĩ inini rĩkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũcindanaga namo wendia-inĩ wa macani nja ya bũrũri. We must re-emphasize the issue of brand development and GI indicators in the world out there, and that money to do that work of promoting the product must come from somewhere. Nĩ ũndũ ũrĩa arĩmi na anyiti itemi angĩ ngũrani sekta-inĩ ĩno marekĩrĩra njiriri. Na mostly andũ arĩa ningĩ ma-affectiwo mũno nĩ andũ a kĩrĩma, and it's very unfortunate tondũ thĩinĩ wa East of Rift nĩ tũĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta cai ũrĩa mwega, no nĩ ngwenda gũkwĩra absorption yao thĩinĩ wa mweri ũyũ ndĩrakĩra kĩndũ 50% tondũ arĩa matũgũragĩra cai marenda cai ũtarĩ na igoti. Ũndũ ũrĩa scenario ĩrĩa ĩngĩ ĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka igoti rĩu kwanjia kũ-implementwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa West of Rift. Cai wao nĩ tondũ cost yao ĩ thĩ kũringana na ũrĩa cai ũkoragwo ũbangĩtwo. Rĩu andũ angĩ maraopti gũthiĩ kũgũra cai ũcio wa raithi. Ndagĩtarĩ Rachel Kĩng'ori nake nĩ mũtaaramu wa magoti. Revenue tax policies iria ciugaga atĩ mĩaka ĩgũka ta ĩtatũ ũguo magoti maya nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekĩrĩtwo nĩgetha ma-stabilize economy na nĩgetha gũkorwo atĩ mũndũ ndaractukĩrwo atĩ he ũndũ wacenjia. Ũkĩrora budget proposals iria cirekĩrirwo cia 4.7 trillion na warora magoti marĩa mararogotwo about 2.7-2.9 trillion. The gap nĩho hatũmaga ngwĩciria abangia bills ici meciria atĩrĩrĩ no tũcoke kũrĩa thĩinĩ twethe mbeca ingĩ makĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira.
na ndeto ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ ngĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũrĩmi wa macani na nĩgetha tũigue woni waku kũrĩ na makaya maumĩte kũrĩ arĩmi kurumana na magoti merũ marĩa magathĩkĩrwo rũhonge rũrũ rwa macani na toguo tũigua nĩ atĩ thũgũrĩ ya macani nĩguo ũrĩmi wa mũmũ ũgathĩkĩrwo magoti marĩa maingĩ mũno bũrũri-inĩ magoti makĩria ma 40 no rĩu igoti rĩrehete thĩna mũno makĩria nĩ igoti rĩu rĩerũ rĩragathĩkĩirwo agũri arĩa rĩu maratuĩka matirahota kũgũra cai torĩa maragũraga hau kabere na nĩ watho ũgĩkoretwo gũkũ ihinda rĩa mweri ũmwe na mũno makĩria arĩmi arĩa marakaya nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ amu kũringithanĩtio na mwena wa West ũrĩa ũkũragia macani gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩtaragwo kĩ mwena wa East nĩ gĩkũragia macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria noguo macani macio magakorwo ona bei yamo ĩkĩrĩ o igũrũ ĩringithanĩtio na bei ya macani ma kuma gĩcigo kĩu kĩngĩ kĩa East noguo rĩrĩa matuĩka nĩ mongererwo magoti makĩria makauga rĩu agũri nĩ kũra morĩire macani mao na magathiĩ gũkĩgũra marĩa makĩrĩ na raithi reke tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩ tũkũigua maingĩ megiĩ magoti maya ona woni waku we mũrĩmi wa macani mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua aikari a Kinamba mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete nĩ ũndũ wa matawa ma ũgitĩri taũni-inĩ ya Kinamba gũkorwo matekũruta wĩra kwa ihinda inene rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũthondeka matawa mau nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Twĩna mathĩna maingĩ mũno twĩta akui a nduthi aikari haha Kinamba nĩgũkorwo matawa maitũ mothe nĩ mahorire na thirikari ya kaunti ndĩtũroraga gĩtawa ta gĩkĩ kĩa Kinamba gĩatigirwo gĩthũkĩtie kirini ĩrĩa yabataire gĩtawa harĩa igũrũ ĩgakorwo ĩ hazard gũkorwo atĩ surrounding-inĩ ya gĩtawa kĩu he twana tũthakagĩra ho na gĩtawa kĩu no kĩgwe ndagĩka o yothe ũguo nĩ tũroria thirikari ya badilisha yũke ĩtũthondekere matawa maitũ ona kũhinga tũrahinga mawĩra maitũ themo nĩgũkorwo tũtirĩ na kĩndũ gĩratũmũrĩkĩra. Kinamba gũtirĩ tawa ona ũmwe wakanaga Yanga gũtirĩ tawa wakanaga ona ũrĩa wekĩrirwo harĩa rũĩ-inĩ gũtirĩ tawa wakanaga kũndũ gũkũ kũrĩ na security njega matuka gũkũ marara tumaini andũ nĩ megũbunjĩrwo mawĩra mao. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Barabara cia Kĩangwenyi nĩ tirike mũno tondũ ikinyĩte bandũ nginya tũmareme kũthiagĩra barabara cia Kĩangwenyi. Rĩtũrĩ rĩa Kĩangwenyi na Kĩang'ombe thĩinĩ wa wandino ya Kambare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ agĩcakaya nĩ gũthũka kwa barabara. Twatwo kwenda kũthiĩ rĩu andũ ma Kĩangwenyi nĩ tũrathiĩ njĩra nene mũno tondũ tũrathiũrũrũka ũguo tũkathiĩ ya Ndia Kangeita tũkahutia maini ya kũthiĩ nginya kũrĩa Gĩtũmbĩ ũguo. Aya twatwo kwenda kũthiĩ rĩngĩ kĩndũ ta Kĩrũgũya no tũthire ĩno ĩngĩ ya Kĩmunye nĩguo tuoe maini ĩyo ĩngĩ tondũ njĩra ĩno ya Kĩangwenyi nĩ thũku biũ. No ũrĩa warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri nĩaugĩte barabara cia Gĩcũgũ itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ithũkĩte na njĩra ĩno. Na gĩtĩ kĩa ngavana tũmabete mĩaka 15 yet 15 years barabara tũrakora ivano ona akorwo mwena ũrĩa wa Kirinyaga Central na Ndia bara ciothe nĩ thondekeku. Rĩu nĩ tũkwenda Gĩcũgũ na Mwea ona mamarorwe infrastructure ta gwitũ Mwea kũrĩa maragĩra maratiga mathũkie makambatia maramu na kũrĩa rathiĩ ona ndĩramenya by the way tondũ gũkũ gĩkorwo kũbana ũguo gwitũ kũbana ũguo nĩkuo maramu ĩrĩ. What are they doing? Gũkũ tũrĩ Kĩangwenyi nĩ ũrona already tondu wa kathano ngari rathiĩ gĩkuamaga. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa wandino ya Kambare Gĩcũgũ ĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Ciĩko cia ũici wa ng'ombe igegania Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ cithiĩte na mbere na gũthĩnia aikari arĩa maugĩte ũici ũyũ ũkoretwo ũrongoreirie atumia a ndigwa. Ndaingĩra kiugũ ndaiga ndoo hau ndoria atĩrĩ Ngai gũkũ gũtarĩ ng'ombe mwathani Ngai Jehova niĩ ndoima ndaiga Ngai mwathani niĩ no te kũiywo ng'ombe mana nĩguo niĩ mwathani ndirĩ kĩndũ kĩngĩ njĩrĩgĩrĩire ona kĩ na nĩyo ĩndeithagia. Niĩ ngugaga niĩ ũhoro ũyũ ũtuĩrwo ũmenyo nĩ ũcio ũngĩkorwo arutĩte ng'ombe tondũ nĩ akĩrutĩte nginya ona cia andũ arĩa tondũ akĩrutaga arĩa matarĩ athu tondũ niĩ nĩguo
niguo nyone gakiribu ati ithuĩ twaithuka tũrakiũnũhũ. Aikari rĩu magĩkĩrĩte na maabitha a borithi kũgacĩrithia mĩriũngũ ya ũtukũ nĩguo kũhukia ũici ũcio. Njĩtagwo Ngigi wa Thũngũ, gĩcagi gĩkĩ gitũ twĩna thĩna, twĩrĩga kũiywo ng'ombe igĩrĩ harĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ningĩ, rĩu ningĩ moka mũrĩmo ũyũ, na thĩna wothe ũtangĩreherwo security bara. Rĩu hau ũronire hau ng'ombe ĩyo ĩraigĩtwo gacĩra kau, he gathitima kamwe gatigarĩte hau kariko kau, na nĩkĩo matanakinyia ng'ombe ĩyo matanambatie ng'ombe ĩyo hau tondũ hau hena ũtheri. Koguo nĩkĩo mamĩohereire hau nĩgetha ngari yũke tonye hau hena nduma nĩgetha yũke ĩigĩrwo. Ndeto Kĩmũrutio kuma Igegania Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Rĩu thaa ĩmwe ĩrũgĩtie ndagĩka 26 ihinda rĩega mũno makĩria ngoro ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ũtaũkuho-inĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ngenda tũkorwo tũkĩrũmbũyania na mũrĩmi wa macani, nĩamu nĩ tũiguĩte makaya kuma kũrĩ mũrĩmi ũcio wa macani, na nĩ makaya makonainie na kũhotoma gwa thũgũrĩ ya macani. Wa mbere tũririkane atĩ ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East nĩ gĩthingithĩtie thũgũrĩ ya macani na njĩra nene mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũgakorwo ũkĩoneka wega rĩrĩa marĩhi ma bonathi megũkorwo makĩanĩrĩrwo. Wa kerĩ rĩu rĩ, thengia ya itũmi icio itangĩgirĩrĩka rĩ, ta kũhotoma gwa thoko ya kĩmabũrũri rĩ, kũrĩ na magoti makoretwo magathĩkĩirwo thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ. Wa mbere ũmenye macani nimo makoragwo magathĩkĩirwo magoti marĩa maingĩ mũno, magoti ma kinyo 42, na rĩu kũrĩ na igoti rĩho rĩerũ rĩrĩa rĩrehete kĩenji mũtĩ, ona gũtuĩka igoti rĩrĩ rĩtigathĩkĩirwo mũrĩmi, rĩgathĩkĩirwo mũgũri wa macani. No rĩu arĩmi marakaya makauga atĩrĩrĩ, arĩmi a macani, agũri a macani onakorwo nĩo magathĩkĩirwo igoti rĩrĩ, nĩ rĩramahutia tondũ marathiĩ makaremererwo nĩ gũkorwo makĩgũra cai na ũingĩ ũrĩa maragũraga na hau kabere, kana magathi gwetha macani marĩa mena raithi gũkĩra mao. Igoti rĩrĩ rĩa T-levy rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.8% rĩrakorirwo rĩkĩgathĩkwo kũhĩtũkĩra bodi ya macani bũrũri-inĩ, na thirikari ĩgĩtetera kũhĩtũkĩra minista wa ũrĩmi Mũtai wa Kagwe ĩrauga rĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ bodi ĩno nĩ yakorwo ĩkĩhota kwendia cai, kũgĩa na kĩgĩna gĩa kwendia cai wa Kenya thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, ona ningĩ gwetha thoko mũno makĩria. No rĩu rĩ, arĩmi wa mbere marauga matiakorirwo makĩũrio mawoni mao kana magĩconsultwo harĩ gũkinyanĩrio kwa igoti rĩrĩ. Wa kerĩ makauga angĩkorwo kũrĩ andũ mahutĩtio mũno nĩ igoti rĩrĩ nĩ arĩmi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Tũraria ũhoro wa arĩmi a macani kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Nĩamu cai wao ũkoragwo wĩ ngũrani na arĩmi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro. Na ndiũka no ũririkane mwaka mũthiru rĩrĩa marĩhi ma bonathi makorirwo makĩanĩrĩrwo, nĩ kwagĩire na ũteti waingĩrire thĩinĩ wa thũgũrĩ ya macani, na tũkĩona ambunge na maseneta kuma kaunti ta Bomet, Kericho, Gĩthii, Nyamira na Ndĩ makiumũrũrũka mũno magĩũkĩrĩra rũhonge rwa KTDA makiuga nĩ rũrakorwo rũkĩanĩrĩra bonathi na njĩra ĩtarĩ ya ũigananu. Makiuga arĩmi kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa East kĩrĩa gĩkuruhanĩtie Mount Kenya nĩ maramũkĩra bonathi cia igũrũ makĩria maringithanĩtio na arĩu nao kuma gĩcigo-inĩ kĩu kĩa West. No nĩ twakĩiguire nao arũgamĩrĩri a macani kuma gĩtarũ gĩkĩ magĩtetera mũno makiuga macani gana ũndũ ũmwe ũkoragwo
ugituma kumenyeke thogora wa macani ni kuringana na gikiro kia macani, na macani maria makoragio gitaru-ini giki ni magikiro kia iguru na ni mabacirire wega, ni macani makoo makiendeka muno maringithanitio na macani kuma mwena wa west. Na ni kwagirio na ndereti na maseneta ona magikorwo makiuga ni megutemania watho uria gutigirira KTDA ni yoka na method, scientific method iria iritigagirira thogora wa macani ni wakorwo ugigituo ni uriku kuhuthika. Anyway, nitukiiguite makaya na kaingi marauma kuma gicigo giki kia east, tondu kuratuika ungirora macani maria maguritwo kuma mwena ucio wa west ni maguritwo maingi muno tondu mena bei ya thi, no wakinya ni maya ma na guku east maragurwo o ta gicunje kia 50 hari 100 tu. Mau mangi mothe aguri makamorira kumana na igoti riri magathie kugura kuria mena raithi, tondu maya ni gukorwo ni magikiro kia iguru, bei yamo ni rathi iguru muno yongererwo magoti macio. Ni uhoro githiete nginya ugakinya magoti-ini, tondu kuri na arimi kuma ithei-ini ciganona gicigo-ini kia Meru marikitie guthie igoti-ini niguo gukiregana na mogaruruku maya, na no tugugieterera tukione maria megwikorwo magithie na mbere. Indi hwaini wa umuthi ni tukorwo tukigwa kuma kuri arimi ona kuri arugamiriri a ruhonge rwa KTDA, na nigetha tukimenye kiria kiraria kingi na tumenye haria murimire akirugamire ndeto-ini ino iri yothe. Indi mbere yo ri reke nyambe thome ndumiriri cigana na kuma kuri arimi. Utauku Yes, na nyakenya bererie na ndumiriri no ya mzee Mwangi Njogoo kuria mwena wa Titu ranjira atiri ni ndi murimi wa Gathothi Tea Factory. Arauga Tea Board of Kenya gwikirira arimi a majani magoti 42 niguo yagerithio urimi wa majani ni gutuhinyiriria pio. Ni wega thirikari irore murimi wa macani ndakahinyiririo magoti mau ndakahinyiririo ni magoti to ni arutaga wira muritu muno gutungata macani make. Ucio nake ni mucirika ruri kuma kuria mwena wa Faragwe. Karanja wa Kang'ang'i wa Karanja Kimunya Kirinyaga akauga ona bunda ungimikuithia muno ri no iremwo ni guthie kana yunike maguru. Magoti ma cai ni mekurituhia ukuria. Paul Mwangi wake Osha nake arauga atiri thirikari kaine hotorete kunina arimi hinya biu na magoti ma kurituhia uturo wa Mukenya. Murimi wa macani ndabatie kuhinyiririo muno. Cio ni kiuri wa Ruben kuria Mucoru Moro. Thirikari ni murike keri magoti macio tondu murimi no urutaga wira uria muingi muno makiria. Thega wa Munuga aria mataraga thirikari ni mamehitithagia murimi angitiga kurima macani marirengaga magoti. Githumu tutie na mwihoko muno na macani no turakimatua. Cio ni John Muthoni Muthoga wa Kiamatheri. Ati urare mwaka munene makiria maundu megie kuigithia magoti maingi maria thirikari ikirite matumite mihuko yone we ni arituha muno ino ya kugithiji wa thumani. Anyway, Kenya be thome icio tondu ni ngwenda tunyite ugeni umwe wa arimi kuma kuria githini kia Ragati mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri, tondu ni turenda kumenya kana hihi murimi ni igwite ciigi magoti maya meru, especially igoti riri riragathikiirwo arimi na aguri. Na thirikari rauga atiriri ati kigina kiria gikuoneka ri giguteithiriria kwendia macani ma Kenya kana gwetha thoko makiria
ya macani ma Kenya ki mabũrũri ũguo mũrĩmi no egũteithĩka. Ndiũ kana wĩta mũrĩmi nĩ ũkuona ũndũ ũcio ta ũgũkinyanĩra. Reke tũnyitane na Theuri wa Mbogo atũmenyithanie na mũrĩmi ũcio na nĩgetha tuigue mawoni make nĩ marĩkũ eta mũnyitĩte mi. Karibu sana Theuri. Thengi muno na urakinya mukira wega kuma kaunti ya Nyeri. Muthenya umuthi tugithi na mbere na kumurika urugi magoti maria thirikari ikoretwo igithi na mbere na kugathika thiini wa urimi wa macani, wendia na makiria maria marakorwo makihutia aguri a macani aria marakigura macani guku bururi-ini. Tukorokena na arimi magitwira hihi kana ni makiui uhoro wigie igoti riri rieru riria thirikari ikigathikite, na tukambiriria tabarira ino no nyende ukinjire ritwa riaku na ukinjire hihi ni wiguite igoti riri thirikari irakorirwo ikigathika thiini wa wendia wa macani. Ritwa riakwa njĩtagwo Solomon Mũrĩithi wa Maina kuma gũkũ Mathĩra, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani wa gĩthĩi gĩtagwo Ragati Tea Factory. Niĩ nĩ ngwenda ũndũ wa mbere nyambe ngũmithie thirikari na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa kuongerera mũrĩmi wa macani ngarama ĩngĩ ya igoti rĩerũ. Igoti rĩrĩ rĩa 0.8% rirongereirwo ithuĩ tũrĩ ta arĩmi tũtiretĩkania narĩo, nĩ tondũ ona gũtirĩ handũ public participation yekirwo, gũtirĩ handũ mũrĩmi wa macani akonsultirwo akĩrwo igoti rĩrĩ nĩ rĩkuongerereka. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩ andũ arĩa magũraga macani maka export mongererwo igoti marĩbindaga macani maitũ bei thĩ hanini nĩgetha magacoka kũfactor igoti rĩu, nĩ tondũ macani maitũ maracompete na maria mangĩ globally. Na rĩu ningĩ ũndũ ũyũ nĩ ndĩrona hena ũkuri, nĩ tondũ andũ aya a west, macani ma west nĩmo makona quality ĩthĩ na nĩmo marũndĩkaga kũrĩa Mombatha. Ithuĩ twĩ gũkũ west, gũkũ Mount Kenya kana east of Rift, macani maitũ arĩmi aitũ nĩ matuaga ũrĩa kwagĩrĩire, mathangũ merĩ na mũrũri. Andũ aitũ nĩ moĩ kũramata macani na maintain quality. Rĩu haha tũrerwo atĩ nĩ hagũkorwo na kagena kĩa gũcontrolaga price. Ithuĩ nĩ tũrona nĩ andũ angĩ maretherwo bei mairĩgunaga andũ angĩ na nĩ mbeca citũ na kĩo gitũ. Andũ nĩ mathondeke macani ma kwao nĩgetha mafetch quality ĩrĩa yagĩrĩire. Thengi muno. Na thirikari irakorwo ikiuga atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũngania kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria harĩ kũmarket macani ma Kenya thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. Nĩrona ũndũ ũyũ ta gũkorwo ũgĩteithia mũrĩmi, benefit iria ikumana na wendia ũyũ ta ũgũteithia mũrĩmi. Rĩu twanjia kũingĩrĩra na kũrehe igoti rĩerũ, na nĩ ũkũmenya mũrĩmi wa macani nowe mũndũ ũrĩa ũrengagwo magoti marĩa maingĩ mũno, 42 of them, atĩ magoti 42. Gũtirĩ mũmera ũngĩ kana mũrĩmi ũngĩ ũrengagwo magoti ta mau. Rĩu kũmongerera rĩngĩ nĩgetha moke 43, ithuĩ nĩ tũraregana na rĩtĩka rĩu na nĩ tũrera thirikari withdraw immediately. Na kaingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa thirikari ĩrakorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ na makĩria marĩa marakorwo makihutia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ĩkoragwo ĩgĩkuruhania mũingĩ. Inyuĩ ta arĩmi a macani nĩ mwakorirwo mũgĩkuruhanio thĩinĩ wa kũgathĩka igoti rĩrĩ. Nĩ thĩna ũrĩkũ mũrĩmi wa macani arathiĩ na mbere na kuongerera mahinda-inĩ maya? Nĩ maũndũ marĩkũ maya thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka nĩgetha gũtiga mũrĩmi wa macani nĩ athiĩ na mbere na gũkorwo akĩamũkĩra mbeca nyingĩ thutha wa kwendia macani make? Tũracoka tukauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kuga atĩ nĩo atĩ bandi ĩno nĩyo ĩrĩthiaga kũrora thoko cia na kũrĩa njarĩ. Mabũrũri marĩa mangĩ ta Sri Lanka nĩ tũĩ matirĩ quality njega ya macani ta ĩno itũ, no nĩ tondũ thirikari ya kũu nĩ deliberately nĩ ĩtĩkagĩra kũ-invest, ĩka-invest thĩinĩ wa mũmera ũcio wa macani, ĩgeka value addition. Value addition macani ma Sri Lanka magĩthiĩ nja mathiaga marĩ ta Ceylon tea of Sri Lanka, made in Sri Lanka. Gũkũ thirikari itũ nĩ yaregire gwĩkĩra maũndũ marĩa magĩrĩire ma value addition nĩgetha macani mathondekagĩrwo gũkũ makiuma gũkũ makauma gũkũ me brand ya Kenya. Nĩ maregire gwĩkĩra mbeca iria ciagĩrĩire, rĩu marenda mũrĩmi akorwo nĩwe atĩ ũreĩkĩra ũguo. Ithuĩ nĩ tũraregana na ũguo, thirikari nĩ ĩkĩre mbeca nĩgetha ĩteithie mũrĩmi, ĩkwamũre mũrĩmi handũ wa kũmũhinyĩrĩria. Thengi muno. Tugakorwo tũgĩkinyia hau thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kuma gũkũ kaunti ya Nyeri, ngĩcokia Mwaro studio, niĩ ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Asanti na nĩ ngatho mũno mũthuri ti Solomon, mũrĩmi wa Mũrĩithi, na nĩ twaigua makaya maku na ngamenya nĩ marũgamĩrĩire namba nene mũno
ya arimi kuma githii kiu kia Ragati kuria gicigo-ini kia Mathira ona ningi kuma Kenya handu ya Roma. Riu ri tutanaigua kuma umwe wa director wa macani na nigetha tumenye mari tarugamiriri arimi to nio representatives arimi tumenye kana o ni maiganire na ikinya riu ria thirikari kana o hi ni magi consultirwo handu-ini ha murimi. Ndirona mundu gwitwo Paul Mukuri no M-Pesa wa Kiarutara aranjira ni mumemba wa Gereti Factory arauga no taxes to tea farmers. Arimi ni anogu ni magoti niguo arauga. Nawe kagenyi marimari kuma Caragita no ndakuona na ndumiriri yaku. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani tinga rĩa ndima. Riu ni kumaka turamaka ni magoti ucio nake ni Steven Theuri kuma Kianwe. Ng'ang'a kuma Kamukabi. The situation is worrying as payment would be less as buyers are going so by now to retain buyers once again not easy. Ajira ngo yarauga aguri otogo twerwo ni kura marora na marorira kuria macani mekugurwo na bei ya raithi kuria matari na magoti maingi. Thank you. Reke riu tuthie imwe kwa imwe nginya kaunti-ini ya Kirinyaga. Ndienda tunyitanire na director wa zone 5 na nowe muikari giti wa githii kia ndima na nigetha atwire kana hihi ni maiguite makaya macio ma arimi kana hihi o ni makoretwo makiaraniria na thirikari na ni moi kuria magoti maya mekwirekeria murimi. Karibu sana Johnson Murithio gitumenyithania na mugeni witu. Nenda kunyitana njira ria Githe Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi na otogua gutararia muthenya wa mutu ko tukariria ciegie macani na ndina mugeni reke akoro akigwetaritwa mari twa jitagwo John Mithamo wa Susana na ni muikariri giti wa itinga ria Dima Company Limited anoni ndugamirire matinga matano zone 5 niyo Kirinyaga County. Karibu. Asante sana. Kwina ondura twiko wa kuongererwo kana 0.80% kuri arimi ya macani. Undu ni uwe na no kukari gutariria. Bwana Muriithi undu wa 0.8% ni undu wina iyo itarameka ni cia muthemba uriku na ni tukwaria njire mutwario tuhurwo ino wage twarie andu makene. Riu he undu turarigwo muno tondu ungirona Bwana Muriithi uhoro wa absorption ya cai ya west. Riu absorption yao ni igana 100%. No mwena uyu wa gwitu east absorption riu yukite nginya ukona kwina factory na absorption ya 22%. Tutitwo no undu tocio na gitumi niki ntondu riria kurekerirwo igoti ria 0.8 yo tea levy mundu uria muguri aracaria cai uria wa raithi wanyita kwa macai maitu maya tutetera mwega muguri riu ndai na bata na gutondu ni ura affect ni ndui ni levy no na ndaikarire handu minister arari na ndaigua uria mararia marauga ati levy no ikuoyo yuke gwikaga marketing ya cai no ne nguria waziri na gitio muno tondu akiumite umwena uyu witu arore one ati levy no uria weciririe horo wa levy no enda kunina biashara ya murimi wa cai mwena uyu wa kirima kora twika muguri ni kureterwo retero ndeto eno ni mundu ikarite thi agacaria uria mwena uria biashara ingithie iguru na mwena uyu ithie ino levy ndingira bataire guthie uguo hiana ibataire factory ciothe cirwo cirihagire per kilogram factory no ti gutwike ati marketing ati muguri no urero ati nio magwika ati makuriha 0.8% ni factory bataire kuikira uguo gutibana murimi ateithika hau no ndakwira Muriithi ngwario hurwo mahe jario hurwo ha guti handu murimi ateithika no ni traho ya thirikari ithikiririe murimi to murimi no oya haria kiratu gikaga ate gituragira hantu kuria thirikari muno ituthikiririe tarimi iko affect atia mathira makoretwo mauguri wa macani thiini wa thi kana ukoretwo guikaritie atia uguri wa macani kwa ihinda riri eke no Bwana Muriithi ungithie kuria store citu cia Mombasa
cai witũ wa mwena ũyũ na nĩguo tũrathiĩte wega mũno tondũ cai ũrarĩ nĩ ũragũragwo no ndagĩka igoti rĩrĩ rĩrarehirwo nĩ kũrahania ta gwacenjia koguo cai witũ ndũrathiĩ. Mũrĩmi nĩ akoragwo akĩreterwo magoti maingĩ mũno, magoti maya makuaga ta thirikari yakorwo ĩkĩongerera magoti maingĩ kũrĩ mũrĩmi. Rĩu bwana mũrĩithi no ngwĩrire ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ inegene rĩrĩa rĩkwo bũrũri magoti nĩ mongereirwo mũno kũndũ guothe, no thirikari nĩ kwenda ũrore magoti ma mũrĩmi tondũ mũrĩmi nake nĩ arĩ athĩna mũingĩ mũno akĩona kĩng'otore gĩkĩ gĩake. Kaĩ mũrĩmi ateragwo ũhoro wa nyamũ ĩtagwo public participation ĩyo mũrĩmi wa cai gũtirĩ handũ arehagĩrwo hau tũtirĩ twamĩona, no nĩ ũkĩte wega tondũ nyamũ ĩno ya amendment ti amendment ĩno ya parliament gwekirwo public participation na hau nĩ tũthiĩte wega tondũ ũrĩa ĩraamendwo nĩ gũtũteithia. Mwana mũrĩithi ũrĩmi wa macani nĩ ũkombo mũtheri na mũkũria nĩ akwenda arorwo na ritho rĩa tha tondũ ndĩrakwĩra mwana mũrĩithi mũkũria arokaga cai-inĩ thinacara mĩrimũ ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ mwana mũrĩithi mũkũria wa cai nĩ akwenda arutwo ũkombo-inĩ ũcio na kũrutwo ũkombo-inĩ nĩ gwĩkĩrwo ciringi mũhuko. Na niĩ kĩrĩa kĩngenetie nĩ ũndũ wa mwena ũyũ witũ nĩ atĩ gũtikoragwo na siasa macani-inĩ nĩ metĩkĩrire andũ marute wĩra. Asante no akaigua Fidelis ucio nĩ John Mithamo wa Susana. Gũcokeria mũrĩmi mũnyiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asante nĩ ngatho mũno Mũrĩithi na nĩ twathikĩrĩria na twaigua mũthuri ti Mithamo wa Susana na no twaigua nginya arĩmi arĩa angĩ tũkwarĩtie nao kuma o riboti-inĩ ya Wachira nginyagia mũrĩmi ũcio kuma kaunti kũrĩa Ragati Nyĩrĩ na twacoka twaigua wa Susana. Na ũndũ ũmwe ndaigua makĩaria na mũgambo ũmwe nĩ atĩ mũrĩmi kuma gĩcigo kĩa East na nĩkĩo gĩkuruhanĩtie nginya Mount Kenya niwe ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ magoti maya tondũ absorption kana macani marĩa aragũrĩrwo wa Susana atwĩra in fact atwĩra macani marĩa rĩu mũndũ wa East aragũrĩrwo ni between 22% to 50%, no marĩa ma West maragũrwo mothe gĩcunjĩ kĩa 100% tondũ magoti rĩrĩa marongereirwo mũrĩmi wa East nĩ arahinyĩrĩrĩkire mũno tondũ macani make mararĩ na bei ya igũrũ kumana na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa macani marĩa akũragia. Na niĩ no ngamaka tondũ rĩrĩa kwarĩ na thĩna gũgĩtuĩka atĩ arĩmi a West matirarĩhwo bonathi njiganĩru, nĩ tuonire ambunge kuma kaunti cia Nandi, Gĩthii, Nyamira makiumũrũrũka na magĩteta mũno makiugona no nginyagia KTDA mũrĩ kwa kerĩ no nginya tũke na method njerũ ya gũtaraga bonathi. Ngeyũria atĩrĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa East kĩrĩa gĩkuruhanĩtie Mount Kenya rĩ gũtirĩ mũmbunge ũguo ũngĩyumĩria atetere arĩmi igoti rĩrĩ rĩgĩkinya nĩ kũhĩtũkio. Ambunge Gigi Kagombe na kwanja akoragwo director kũrĩa Theta wa Mũcomba mũtingĩrũgamĩrĩra arĩmi a Kiambu kũrĩa Kirinyaga Mheshimiwa Mũrango kũrĩa Nyĩrĩ Mheshimiwa Kagucia Murang'a nĩguo kwĩ ambunge voko ũteti-inĩ nginya nĩ kũrĩ na minister. Kaĩ mũrĩmi agĩtigwo ika tareke nginyie hau na ngũcokerie ngatho mũno wothe wanyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkuo-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ Wachira, Mũrĩithi na Theuri. Gĩa hwaĩ-inĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Nina nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana thaa igĩrĩ ciatigia ndagĩka 10. Karibu sana tũtwarane ikinya gwa ikinya. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũgũingĩre gũkwĩra ngwĩre kwĩna maũndũ mega magwetereire kũrĩa gwa cheza star 779 hash star 779 hash kwĩna mbia ciaku gũkũ nĩ tondũ ũrathura option 2 Inoro ũgathiĩ ũgathura option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ me mbia merĩ matirani makĩria ma ciringi 100 na nĩ atĩ rĩu ningĩ no ahũthĩra ciringi 99 na ndũrabatara thimũ ya smartphone kana airtime kana data bado ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ star 779 hash na hwaĩ-inĩ wa mũthĩrĩ na mbia ciaku cia bonus na nĩ ũkorwo ngĩgwĩtĩra ũikare o haha we wĩrutanĩrie kũrĩa gwa star 779 hash na ũrĩkĩrĩria mũtaratara ũcio wothe cheza ndĩgathakwo mũtakithime 18 acio thi no ũkwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ hĩtũkia nega telefoni BCLB license number
BK 0000856. Shesheni hakuhe nawe. Atumia ene muramenya muri aroboye goko kwa Equity Bank. Eni muri aroboye na Fanikisha kuma kure kwa Equity Bank. Kumenya Fanikisha nyitandana na hivyo oro shinu tukiaga